rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ciana citũ itikũra, ciana citũ itikũnyarirĩka, ciana citũ itikũragwo, ciana citũ itikũiywo, ciana citũ itigũtuĩka kĩndũ tũhũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. My God and my Savior, Ngai witũ, igua kĩrĩro gĩa ciana citũ. Oh my God, oh my Savior, have mercy. Tunanyenyekea mbele zako, tukililia watoto wetu, tukilia kwa sababu ya watoto wetu, katika jina la Yesu, ukawaokoe, ukawasaidie, my God, mahali popote walipo. Oh my Savior, save them, oh Father, in the name of Jesus Christ. Utashetegia, utaota iwekae, muthamaki wa thamaki, tuiguĩre tha Jehova. Oh my God, uthamaki one witũ na ciana citũ, in the name of Jesus Christ. Ciana citũ itigũtigwo thutha, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciakwa nĩcio thamaki, ciana citũ nĩcio thamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rebakarabazaya, rekoria mazeketerere bazaya, rokoria mantorere bazaya, remama yanderere boshanda, rokoria mazeketerere bazia, rema shanda la mahanda, haria hode moheto, netoramo horithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũgũtungata na ciana citũ, ciana citũ itikũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũiguĩre tha Ngai witũ, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũgĩkũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũthamakĩre ngoro cia ciana citũ, thamakĩra meciria mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twahoera mĩciĩ itũ, twahoera athuri aitũ na atumia aitũ. My Father, my God, nĩ megũikara wega-inĩ waku, nĩ megũkũmenya na magwĩtigĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oh my Father, mahonokie nĩ ũndũ wa hinya waku, matũranĩrie Ngai wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũramohorithia. Oh Ngai wakwa, maiguĩre tha. Oh my God, angĩ matiremenya, hawajui ni akina nani, nĩ matigĩte responsibility, my God, and they are the priesthood of the family. Twahoera athuri. Ore baba yanderere bozaya, rekoria manterere bazia. Oi Ngai wakwa, oi mũthamaki, oi nĩ merigeto, angĩ matiremenya. Oi Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, igua kĩrĩro gitũ Ngai, tũkĩrĩrĩra athuri. Oi my Father, oi mahe ũũgĩ, mahe ũmenyo. Oh my God, give them counsel in the name of Jesus Christ. Oh my God, oh my Father, maroho marĩa maratawara athuri. Oh my God, nĩmo twaregana namo, nĩmo twathatia, in the name of Jesus Christ. And I declare the Spirit of God over their lives, the Spirit of counsel, the Spirit of understanding, the Spirit of wisdom, the Spirit of knowledge, the Spirit of power, the Spirit of the fear of the Lord, in the name of Jesus Christ. Dagotea Ngai, dakwambararia mũthamaki, we ũtachenjagia kana ũkagarũrũka, we Ngai mũnene, iguĩra thuri tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Dagotea dakwabararia. Dagotea dakonanaya. In the name of Jesus Christ. At that they are going to be the praise. In the praise of praise Lord. In the name of Jesus Christ. They are going to take their position. In the name of Jesus Christ. They know how to Tuaria Jesu. Rebobo Shakarabayanda. Rebabayanda Rebosaya. Rebabo Shakarabayanda. In the name of Jesus Christ. Dakobo Shakai. Dakwabararia Dakonania Kai. I bless your name. I worship you, my Father. You alone are worthy. You alone are faithful. To me, my God and my Savior. They know their responsibility. In the name of Jesus Christ. Oh, Ikai. Maroga meniodoa Meshiao. Maroga meniodoa Duriao. Maroga meniodoa Shianashiao. Maroga meniodoa Kanida. Oh, my Father. Oh, Ikai. We honor Jehovah. Dakogosha dakwabararia. Dakodeya dakogosha. Wekai monene. Wekai motugi. Wekai moiguada. Wekai moti. Wekai keoti. Oh my God. Igwa makaya maito. Igwa madaitana maito. Oh my Father. Our supplication. Our petition. In the name of Jesus. We hoka kukai. We motugi we moiguada. Dago daga yamono. Dakonana yamono. Oto iguereza. Oto la makerekai. They know how to Tuaria Jesu. We hoka kukai. We motugi Jehovah. The makera igokonaria muthenya wa mothe. They know how to Tuaria Jesu. Dikwenda kumoria ndikerire. Oh my Father. Nejoe na kiugo giakwa. We na kiugo giakwa kae. We na kiugo giakwa mwathane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndagotea ndakonenehia. Ndakwambararia kae. Ndakogoca ndakonenehia. We utacenjagia kana ũkagarũrũka. We mwĩhokeku mwathane. We mũiguatha Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We na kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Oh my Father. Oh my God. Ndahingũra ngoro yakwa. Kiugo gĩaku gĩtonye thĩinĩ wakwa. Kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa. Thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Thĩinĩ wa meciria makwa. Thĩinĩ wa ministry ĩrĩa Ngai anjĩhokeire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrute wĩra thĩinĩ wa biacara yakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa. Kĩrute wĩra thĩinĩ wa ciana ciakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa wega waku. Jehova Ngai we Ngai. Etĩkĩra kũigua tha. Etĩkĩra gũthaithĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We mwĩhokeku Ngai. We mũigua tha Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wa ngai ciothe we Ngai. We nĩwe ũhotaga mothe. Nĩtwagũthathaiya. Nĩtwakũnenehia.
na kitu kingine. Haufananishwi Bwana na kitu kingine. Wewe ndiye Mungu uwezaye yote, mfalme mwema. Wewe ndiye Mungu muumba wa vyote Bwana. Haufananishwi na kitu kingine Bwana. Haufananishwi, mfalme wa ajabu. Ulinganishwi na kitu chochote Bwana. Nasi hakuna kitu tutakufananishwa nacho. Hakuna kitu tutakulinganisha nacho Bwana. Sio pesa tutakulinganisha nacho, sio familia, sio biashara, hatutakulinganisha na kitu chochote, katika jina la Yesu Kristo. Utirekedo tungehana yanaweka. Wewe ni wa dhamana kwetu Bwana. Wewe ni zaidi ya dhahabu. Wewe ni zaidi ya dhahabu, na hakuna kitu tunaweza fananisha na wewe. Wewe ndiye Mungu uishie milele na milele Bwana. Wewe ambao unafanya mambo makubwa Bwana. Wewe ambao unaondoa kila faraja. Wewe ambao unatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Wewe ndiye mfalme wa ajabu. Wewe ndiye unafanya mambo makubwa Jehova. Tunakupa sifa na shukrani zote Bwana. Uinuliwe na uimitiwe milele na milele mfalme. Wewe usiyeshindwa Bwana. Hatuwezi kukulinganisha na kitu Bwana. Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi. Oh my God, wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye mfalme wa ajabu. Wewe ndiye Mungu mkuu. Wewe ndiye Bwana wa mabwana. You are the King of kings, you are the Lord of lords. Wewe ndiye unafanya mambo makubwa Jehova. You are a God that changes times and seasons, oh God. You are a God that changes times and seasons, oh God. Change the seasons and times of your people, my Father. In the mighty name of Jesus Christ, because you are God. Weogarora nagia maida, Jehova na matha. Garorera maida, duakumotha niroshine ruomothe. Garorera dhuria ya maida. Garorera atumia, anakiana iretu na shiana. Magarorera maida. Danieli, araugide. That you are a God that changes times and seasons, oh God. May you change our seasons this morning, Lord. Change the seasons of our families, oh God.
seasons of our ministries, oh God. Change the seasons of our businesses, oh God. Change the season of our worship, oh God. Change the seasons and times of your people. In the name of Jesus Christ, my God. Oh, Jehovah, Reba Shakarabayanda. Well, Garolanagia Maida. Garolandia, Maida Maya, Gayua Matuine. Maida Maria Duakumara Gerera, Magarora Maida Maya. Magarora Maida Maya, Gayua Koa, Nidaware Tuaria Jesu. Oi, Gaiwe Gai, Gaiwe Gai. Wadamaki, Netokoe, Netokuonete, Oge Kama Odomanene. Netokuonete, Oge Garonia Maida, Oge Shetia Maida, Oge Shetia Mada, Gaiwe Gai, Wadamaki. Change their season. Change their season in the name of Jesus. Oh my God. Oh my God. Badilisha their season, oh God. Badilisha nyakati ambazo wako ndani yake Bwana. Badilisha hizi nyakati. Uwapatie nyakati zingine. Nyakati za kushangilia. Nyakati za furaha. Nyakati za kuinuliwa katika jina la Yesu. My God and my Savior. Wewe ni mwaminifu mfalme. In this ministry, my God. Change times and season, oh God. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In our nation, oh God. Change this season, oh God. Change this season, my Father. In the name of Jesus Christ. Rokoria mazeketerere basaya. Rekoria mayanderere basaya. Ideti Danieri. Daria mare nao. Mare hida ineria korago. Netono ne mari getogo taura keroto kiamadamaki. Oh my God. Ogioka. Okay, Danieri. Gota ora keroto ke. Oh my God. Danieri age komenya. Danieri akiuga terere. You are a God that changes times and seasons. Natodo season yeria Danieri yare akorago. Dina menya ne season yere koeze inewayo. Oh my God. Gai dago daida. Gai. Oh my God. Oh my God. Change their times and seasons. Change my season, oh God. Dokati geduda. Oh, ikai chiguerada. Oh, ikai. Garola maida vino ameshie ito. Oh, ikai. Tuagodaida. Oh, ikai. Oh, imodamaki oreda. Change our season. Change my season, my God. Change the season of my family. Don't say change the season area torekai. Oi moadani. Dagodaida. Oh my God, you are God. You change times and season. Change the season of my ministry. In the name of Jesus Christ, oh God. Change the season in my ministry.
ministry. Ndaguthaitha, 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 njiguĩra tha, njiguĩra tha Ngai. Oh my God. Oh my God. Oh Jehovah. Oh my God. Oh Jehovah Kaito. Change our season today. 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 In the name of Jesus Christ. Oh my God. Change the season in my ministry. In my ministry. Oh God. In the name of Jesus. Soria, Tereria. Rima, Ria, Manto. Rima, Shekara, Bayanda. My God and my Savior. My God and my Savior. Change our season, oh God. The season in our relationship with you, oh God. Oh my God. Change this season. Oh my God. I want to enter into a new season. Help us, oh God, that we may enter into a new season. In the name of Jesus Christ, my Father. We mwehokeku Ngai, we mweiguatha Ngai, we mutugi Ngai. Ndaguthaitha, ndaguthaitha, ndaguthaitha. Oh my God, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũiguatha. Oh my God, I pray. Cenjeria athuri aya, atumia, anake na airĩtu, rora ciana. Oh Ngai, mahinda marĩa marĩ, akĩme mahinda-inĩ ma gũtahwo Ngai. Oh Jehova, oh Ngai wakwa, maiguĩre tha. Oh Ngai, akĩme mahinda-inĩ ma mathirĩ, macenjerie mahinda Ngai wakwa. Akĩme mahinda-inĩ ma kũmenwo na kũnyararwo Ngai wakwa, macenjerie mahinda nĩ tondũ wĩ Ngai. You're a God that changes times and seasons, oh God. Ria Karamayanda, Rekorima Shanda. Akĩme mahinda-inĩ ma kwaga mawĩra Ngai, matire na mawĩra. Oh God, God, change their season, oh God, and give them work. Mahe mawĩra Ngai wĩ Ngai. Akĩme mahinda-inĩ ma kũũrano nawe Ngai, macokererie Ngai. I declare restoration in the name of Jesus Christ, oh God. I declare revival in the name of Jesus Christ. Oh God, you are God. Akĩme mahinda-inĩ ma kwaga ciana, matire na ciana, matire na ciana Ngai. Oh God, change the season, oh Father. oh God, Change the season, oh my Father. oh God, Change the season, oh oh God, God. my God. Change the situation, oh Oh Ngai, ugarũranagia mahinda Ngai. Change their season, oh God, hear our cry. change the season, so Macenjerie mahinda ma kũrumwo na gwĩtwo thata Ngai. Oh Ngai, ithe tu ũracenjirie ihinda rĩa Hana.
ithe tu ũracenjirie ihinda rĩa Elizabethi, ũracenjia ihinda rĩa Sara. Ngai, oh my God, Ngai wakwa ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha tu Mwathani wakwa, reke manyite ciana. Ngai, reke nda ciao ikue ciana rĩu, reke nda ciao ikue ciana rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, urima shakarabayanda, rekoria masirere mayanderere bosia. Oh God, your God, oh my Father, oh my God, oh my Father. Kuriaria muthamaki wa thamaki nĩ maraigua mena ũndũ thĩinĩ wao, no matiramenya. Mahinda nĩ makinyire, mahinda nĩ makinyire ma gũciara. Oh my Father, Ngai, oh my Redeemer, my Father, oh my God, reke magĩa na gũtaũkwo nĩ mahinda, reke magĩa na gũtaũkwo nĩ mahinda. Matigũciara rũhuho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi na wĩ wa tha nyingĩ, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai ũreka maũndũ manene. God, you are God. Change the seasons of our children in the name of Jesus Christ. My God, you are God Almighty. You are a God that changes times and seasons. Oh, my Redeemer, we mwĩhokeku Ngai. Angĩ me ihinda-inĩ rĩa kwaga gũkũmenya. Oh, change this season. Moreire mehia-inĩ, mareka ũrĩa mekwenda. My Father, change their season in the name of Jesus Christ. Makomenya na magũtaũkwo, mauge Jesũ nĩ Mwathani, Jesũ nĩ ahonokagia, Jesũ nĩ ekaga maũndũ manene. Oh God, reba shakarabayanda. Angĩ me season-inĩ ya biashara gũthira. Oh my God, change their season in the name of Jesus Christ, my Savior. Change their season, change their season in the name of Jesus Christ. Ate biashara ici nĩ igũkĩra rĩngĩ. Ũraugire atĩ hena mwĩhoko, harĩa mũtĩ ũtemete utachipuka tena. Let them have a new season. Let them have a new season. I declare new seasons in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I declare new seasons. Seasons of knowing God. Seasons of higher level. In the name of Jesus Christ, seasons of encounter with God. In the name of Jesus Christ. Reba shekarabayanda. Tuigueretha Jehova Ngai. Tuigueretha Ngai. Garũra mahinda maya. Oh my God. Angĩ nĩ mahĩtanĩtie na aciari. Angĩ nĩ mamenanĩte na aciari. Oh my God. Change that season. Reke kũgĩa na wendo. Reke kũgĩa na gũcokanĩrĩria. In the name of Jesus, change this season, my heavenly Father. Angĩ Mwathani Ngai nĩ mamenanĩte na ciana ciao. My Father, change this season. Oh my Father, no macokererie
wendo-inĩ waku Mwathani, kũgĩe na thayũ, kũgĩe na wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, arĩa moranĩtwo magĩe na gũcokanĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa kũgarũra mahinda, we nĩ ũragarũra mahinda maya, mahinda ma rũmena, ũkagarũra magakorwo mahinda ma wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa. Wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Oh my God, angĩ me mahinda ma kũhĩtania na athuri ao, mahĩtanĩtie na atumia ao, gũtirĩ na thayũ mũciĩ ũcio. Oh my God, oh my God, tũiguĩre tha, igua tha ciaku, garũra mahinda maya, garũra mahinda maya. Reke kũgĩa na ũiguano, reke kũgĩa na wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke kũgĩa na wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũgĩa na thayũ, kũgĩa na kũiguana, tondũ nĩ ũgũcenjia mahinda, tondũ nĩ ũcenjetie mahinda. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thank you, Ngai. You are a God that changes times and seasons. I bless your name and I worship you. I bless your name and I worship you. Thank you, my heavenly Father. In the name of Jesus Christ. Kuria Mwathani gũtarĩ thayũ thĩinĩ wa families, thĩinĩ wa families. Mahinda ma rũmena, mahinda ma rũmena, mahinda ma gũthianĩra kwago, mahinda ma kwenda kũragana, mahinda ma wĩiru. Change this season, my Father. Garũra mahinda mau, magĩe na mahinda mangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, you are a God that changes times and seasons. Oh my God, change my season. Niende karo Jerry, garũra mahinda marĩa ndĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩkĩo Mother Church. Ngai wakwa, garũrĩra mahinda, garũrĩra mahinda, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njiguĩra tha tu Ngai, njiguĩra tha Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagwĩta nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari, magarũrĩre mahinda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũthaitha, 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 magarũrĩre mahinda, magarũrĩre mahinda, magarũrĩre mahinda, magarũrĩre mahinda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe ihinda rĩrĩa marĩ, garũrĩra ihinda rĩu, magarũrĩre ihinda rĩu. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, garũrĩra athuri aya, atumia, anake na airĩtu na ciana mahinda. In the name of Jesus Christ. We nĩwe Ngai mwĩhokeku na mũtugi mũno, we nĩwe Ngai mũtheru, mũtugi mũnene, ndũngĩtarĩrĩka, ũnene waku ndũngĩtarĩrĩka. We nĩwe wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. Nĩ twakũneneia na twagũthathaiya, nĩ twakũneneia na twagũthathaiya igongona ciothe cia Theophilus Church. Garũra mahinda marĩa marĩ, ndagũthaitha Ngai wakwa. Oh my God, ndagũthaitha, garũra mahinda marĩa igongona ici irĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
kuria Theophilus Church yandikite thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, ũgarũranagia mahinda wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndagũtĩĩa, ndakũneneia nĩ tondũ wa hinya waku. Oh my God, wĩ Ngai, ndagwĩta nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Oi Ngai, twĩ mahinda-inĩ, kwĩ mahinda bũrũri ũyũ, mahinda ma kĩeha, mahinda ma ruo. Oi ndagũthaitha, garũra mahinda bũrũri wa Kenya, garũra bũrũri wa Kenya, mahinda marĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ. You're a God that changes times and seasons. Change the season of this nation in the name of Jesus Christ. Reba shakara bagada, rokoria mazeketerere bazoya, rema shakara mayanda, rokoria mazekerere bashaya. In the name of Jesus Christ, you alone are worthy. You alone are faithful. Oh my God, change the season of this nation in the name of Jesus Christ. I pray because of the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ. This is your body. This is your body. This is your body. This is your body. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Rokorina mazayana. Rekelele basakaterele bashanda. Rokorera basakata. Rokorera basiyara bayanda. Hey, this is your body. This is your body. Change the season. Change the season. Change the season of your body. Change this season. Change, oh God. Oh, la mayandere. Oh, easy kiramayandere bosa. Rekayande. Rema shagala andere bo. Okoriamantere. Indiriba shakarabayanda. Re. Riyama shakarabayandere. Indiri hayandere bosa. Rekere manchoro boshandara bosa. Rekayandere bosa. Rekere mayandoro boshanda. Rekore mashandara masaya. Change their season. Change the season of the body of Christ in the name of Jesus.
twagũcokeria ngatho. Thank you my Father, my God. Twagũtĩa na twakũnenehia na twakwĩnyihĩria. Thank you for changing this season, so God. Thank you, Father, we bless you. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, Lord. Thank you, Father. We give you all the glory. See, We give you all the honor. Thank you, We give you all the adoration. We give you all the worship. We give you all the hallelujah. All the honor belongs to you. Oh, yes, Father. All the glory belongs to you. Yes, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for who you are. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You are an awesome God. You're awesome. You are a wonderful God. You're wonderful. You are a great God. Oh, yes, Jesus. You are a good God. You're good. We bless your name. We praise your name. Thank you, Jehovah Elohim. Thank you. Thank you, Jehovah Shammah. Yes, Jesus. Thank you, Jehovah El Shaddai. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh, we thank you. Thank you. Jehovah Rapha, we thank you. Oh, yes. Jehovah Adonai, we thank We you. thank you. Jehovah Nissi, we thank you. We thank you. Jehovah Sabaoth, we thank you. Thank you. Jehovah Shalom, we thank you. Thank you. Jehovah Sheked, we thank you. Thank you. Jehovah Rohi, we thank you. We thank you. Thank you, Jesus. We exalt you on high. Yes, Jesus. And we bless your wonderful name. Bless you. Thank you, Father, for loving us. Thank you for taking care of us, oh Lord. We bless your name and we worship you. We don't take it for granted. Oh, yes. Thank you, Lord, for this far. Thank you. This far you have helped us, oh Lord. Oh, yes. Ni wewe umetusaidia. Oh, yes. Ni wewe umetubeba na mkono wako wa neema. Ni wewe mfalme wa ajabu. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu wote ni wako. Uinuliwe zaidi na zaidi, maana wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye mfalme wa amani. Wewe ndiye mfalme mwema. Apart from you there is no any other God. You alone are worthy. You are worthy in our lives. You are worthy in this place. You are worthy in our families. You are worthy in our businesses. You are worthy in our ministries. You are worthy in our nation. You are worthy, Lord. You are worthy, King of glory. We praise your name and we worship you, Jesus. Thank you, Father, for your works. Thank you, Father, for your marvelous works. Thank you for who you are. We bless you and we worship you. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Ambia Mungu ni asante. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ambia Mungu ni asante. Fungua tu kinywa chako. Ambia Mungu ni asante. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kuwa hai ni Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. We bless you and we worship you, Jesus. Asante Bwana wa Bwana. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Bless you. Thank you. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Nithayona wendo waku. Thank you, God. Nitha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God.
ciaku nyingi takwambararia na ndagooca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, Jesus, for what you have done, for what you are doing, Lord. Thank you, Lord. Thank you for our lives, oh God. Thank you for our families. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Kai no do I go gonna ria muthenya omothe. Thank you ne tondu tutikumoria twaikira. Thank you ne tondu wa maundu manene ureka. Thank you ne tondu wa wĩhokeku waku. Thank you ne tondu wa ũtugi waku. Thank you ne tondu wa wega waku. Thank you ne tondu wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo. Thank you mũthamaki wa thamaki. Thank you ne tondu wa thĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũhete. Thank you ne tondu wa Bishop John. Thank you, thank you, Mothamaki wa thamaki. Thank you, Nodoa Bishop Rachel Akare. Thank you, Negotorathi Manashiari Akero. Thank you, Mothamaki wa thamaki. Ne matuonetie njĩra ciaku. Ne thank you, Ngai wa Ngai ciothe. Ne Ngai wega, ne Ngai mũtũgĩ. Ne we wĩkĩte maya, ne thank you. Thank you, my Father, my God. Ne tũmenyete njĩra ya muoyo. Ne tũmenyete kiugo gĩaku. Oh my God, thank you, Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Thank you mũthamaki. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Mwathani. Nĩ tuohokete, nĩ tuohoretwo,
nĩtũrathimetwo. Thengio mũthamaki wa thamaki, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩkĩ, nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa Ngai ciothe. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Thengio Ngai witũ, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwaneneia rĩĩtwa rĩaku, nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩtwaneneia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio Ngai witũ. Thank you my Father, thank you my God. We bless your name and we worship you God. Thank you nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku Mwathani. Twagũtĩana, twagũcokeria ngatho. Thank you my Father, my God. Oh, thank you Jesus. Thank you King of glory. Thank you Jehovah. Thank you Messiah. Thank you Yeshua. Thank you Jehovah. Thank you El Shaddai. Thank you Jehovah. We bless your name and we worship you, Father. Thank you Jesus. We bless you. We worship you King of glory. Ni wewe ambao umetenda. Ni wewe umetenda. Ni wewe umetuwezesha. Ni wewe umepigana vita. Ni wewe umetushindania. Ni wewe umetuponya. Ni wewe umetukomboa. Ni wewe umetubariki. Ni wewe umetenda mambo makuu. Sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Hatutajitwalia utukufu, utukufu wote ni wako Bwana. Receive all the glory. Receive all the glory. Receive all the glory. Receive all the glory. In the name of Jesus. Thank you, Father. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory.
the glory, all the adoration. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We praise you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Receive all the glory, all the honor, all the adoration. Jesus, we praise you and we worship you, Lord. Thank you, Father. We bless you and we worship you, King of glory. You alone are worthy. You alone are faithful. Asante kwa ukuu wako na uweza wako Bwana. Tunakupa sifa na heshima zote. Tupigie Yesu wetu makofi. Makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ithuothe tutikirugame na iguru nigetha tukaribishe our dad nigetha a take over. Tera Ngai undu ni tondu wa ndungata ino ya Ngai. Tagia na ndagika 5 cia kwira Ngai undu mwega iguru ri ndungata ya Ngai. Uririkane hindi ciothe aikaraga agitwiciragia, aikaraga agituhoyagira mena our mom Bishop Rachel. Tera Ngai undu iguru riao. Make sure no atumura kanua gaku. Ira Ngai undu eni ndungata ya Ngai igioka. Ira Ngai undu na niki wetereire
kuma he kanua ka ndungata ici cia Ngai. Tera Ngai nĩ thengio, tera Ngai nĩ wetereire akuhe ũũgĩ, akuhe ũtaũku, akuhe ũguũrio. Nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩa kwarĩrio nĩ ndungata ya Ngai kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie. Tera Ngai akũharĩrĩrie wega nĩgetha kĩrĩa kĩharĩrĩirio gĩtuĩke igai rĩaku ũkĩnyitĩre. Nĩ thengio kũrĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Thank you nĩ gũtũhe kĩheo kĩa ndungata ciaku Archbishop John Githiri. Thank you nĩ gũtũhe kĩheo kĩa ndungata ciaku Bishop Rachel Wangari. Nĩ twagũtĩĩa. Thank you Ngai witũ. Thank you mũthĩnjĩri mũnene. Thank you Jesus. He ndungata ya Ngai microphone. He our Archbishop microphone. Na tumukaribishe na kumuhurira rohi. Tuhure rohi wega. Tukaribishe ndungata ya Ngai. Yes, duira Mwathani nĩ thengio. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Welcome our Archbishop. Thank you, thank you. Mwathani na utheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioi kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa nakwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa nakwende mũno. Na rĩu nĩngenete
nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũraigua wega, kuja hapa mbele tuombe na wewe. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mũrwaru, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Nĩ ihinda irekererie. Thank you, Lord. Ngai Baba njitika rĩrĩa ngugukaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kweruha, ndatura ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makigayo
monene wa gukuthi egaire mwathania gituika igai riakwa natura kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro agikuma gukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro agĩkuma gai makigayo monene wa gukuthi ngegaire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ngatũra kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro agĩkuma gukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ngatũra kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro agĩkuma gai makigayo monene wa gukuthi ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ngatũra kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro agĩkua ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie mĩkwerũa ngatũra kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro agĩkua magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra kugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro agĩkua Ngai mũigua tha Ngai mũhotani Yes. we ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete nawe waragĩrĩria andũ aku Nĩguo Ngai. ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona gwĩtĩkĩrĩka ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Nĩguo Ngai. nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ marĩa mahithe nĩ ũguũragia Yes. nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩ ũrekaga ũkonekana Yes. ndatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme Nĩguo. ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru Yes. na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũrekereria hinya na ũnene waku Nĩguo. ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ matũ-inĩ makwa nĩ ndaigua Yes. mũgambo waku ũgĩthamaka atĩ nĩ ũkũhonania Nĩguo Ngai. mũgambo waku ũkĩanĩrĩra nĩ ũrekereirie ũhonio Yes. ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ Nĩguo. ngĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku Yes. ngĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte arĩa marwarĩte mĩrimũ ya HIV Yes. ona arĩa marĩ na cancer Yes. ona arĩa marĩ na mũrimũ wa bleeding Yes. ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarekereria hinya wa kũhonania Yes. ndarekereria hinya umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndarekereria hinya umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũhotani ũrĩa ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga Jehova Jire we ũthondekaga njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku gĩkuũ kĩrĩa gĩthagathagĩirwo andũ aku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani
ndukareke andu aya mone gikuo, Nĩguo. ndukareke mone uhoro wa kuora, Yes. ndukareke mone uhoro wa kubutha. Nĩguo. Ritwa ria Ngai witũ rirotugira, Amen. ritwa ria Ngai witũ rironeneha. Amen. Aria mari kigongona-ini Yes. na aria mari TV-ini, Yes. aria mari mwena-ini wa online, Yes. othe arwaru, Yes. aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, Yes. ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, Nĩguo. ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku, Yes. ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku, Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, Nĩguo. na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, Nĩguo. ndohora andũ aya mathĩna-inĩ, Yes. ndamohora mĩrimũ-inĩ yao, yes. ndamohora maruo-inĩ mao, yes. ndamohora mathĩna-inĩ mao, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai In Ithe, Jesus' thĩinĩ wa name. rĩtwa rĩa Ngai In Ithe, Jesus' ndohora andũ aya, In nĩndamohora, nĩndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Jesus' Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, Yes. ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. We mũthamaki mũnene, Yes. we ũthamakagĩra andũ aku, Yes. we wohoraga andũ aku, Yes. we wohoraga andũ aku. Yes. Nĩndohora andũ aya, nĩndamohora, Yes. ugai nĩohore, In the name of ugai nĩahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, ndarekereria hinya wa kũhonia andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria mwaki ũrĩa uma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni, Amen. semeni amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ambararia imoko manyu na iguru, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Yes, Lord. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, nĩ tondũ wa wohorani ũyũ Mwathani. Yes. Twaregana na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, twaigĩrĩria Saitani na wĩra wake, twaigĩrĩria ũthamaki wothe wa nduma, mahinya mothe ma kwĩrĩhĩria, nĩtwamarega, nĩtwamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra andũ aku. Ndahitha mĩciĩ ĩrĩa andũ aya matigire na thutha, ndarathima andũ arĩa matigire na thutha. Wĩhokeku waku reke wonekane, reke hinya waku wonekane. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, hinya wa Ngai witũ nĩguo ndarekereria, nĩguo ndohora andũ a Ngai naguo, nĩguo ndamohora naguo. Ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore. Ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa ikuũ, ndakanja roho wa ikuũ, ndakanja roho wa ikuũ, ndakanja roho wa ikuũ, ndakanja roho wothe ũrĩa umĩte kusimu, tuokerera wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuokerera roho wothe wa nduma. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wewe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wewe Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani, wewe Ngai ũkũhotanĩra andũ ake, we Ngai ũkũrĩithia ngoro ici, we Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Ndaria kuohorwo, ndaria kuohorwo, ndaria kuohorwo, ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ndaria kuohorwo. Hinya wothe wa mĩrimũ, hinya wothe wa cioho cia ndaimono, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩhokeku wa Ngai witũ reke wonekane
hinya wa Ngai witũ reke wonekane, ũtorania wa Ngai witũ reke wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, Ngai wĩ ũtacenjagia, Ngai wĩ ũtagarũrũkaga, Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na roho wa gĩkuũ, ndamũtigithũkania na roho wa mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, thamakĩra andũ aku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kanitha ũkĩrai mwĩtoro mumelala. Thank you, Jesus. Ngai witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaregana na maroho maya kuma thĩinĩ wa andũ aku menyitĩrĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ arĩa me itĩ-inĩ. Ambararia moko maku wega, nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha Mwathani. Jehova mahe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, mwaki ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Roho ũrĩa umĩte kusimu, ũtũmĩtwo na ũrĩa wĩtũmĩte, ndoigĩrĩria maroho mothe ma ndaimono, ndoigĩrĩria wĩra wothe wa caitani, mahinya na maroho ma kwĩrĩhĩria marĩa moimĩte kusimu, marĩa moimĩte kaburi-inĩ, mothe nĩ ndamoigĩrĩria, mothe nĩ twamoigĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, ndatheria itĩ iria andũ aya maikarĩire na iria megũikarĩra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩaku na hinya wa matu-inĩ, na ndaregana na thugundo ciothe cia nduma na thugundo ciothe cia caitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai enjagia, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio nĩ kũhonia andũ aku, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonia anake aya, nĩ thengio nĩ kũhonia airĩtu, nĩ thengio nĩ kũhonia ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kũrekereria hinya waku, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Twaguteya. Thank you, Lord. Thank you, Mũthamaki. No wagĩrĩire Ngai, no wagĩrĩire gũtĩo, no wagĩrĩire kwamũkĩra ũgooci. Thank you, Ngai. Thank you. Thank you, Lord. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you, Lord. Rĩĩtwa rĩaku ũrĩrwekererwo. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na atumia mena mĩrimũ ya thoni, mĩrimũ ya kũbleed, na tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ
na tondu kwi Ngai wikaga nduguconoka ringi ndukurira ringi Yes. ni kuri merekeire operation ni tondu wa fibroids Yes. ni tondu wa bleeding ugikorwo wi hau na wi haha kuja hapa kwa madhabahu ukanyage kwa madhabahu na miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you Lord. Thank you Lord. Ngai witũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga. Ũthamaki waku ũthamakagĩra nginya mĩrimũ. Ũthamakagĩra nginya wonje. Ũthamaki waku ũthamakagĩra nginya cioho. Yes. Nĩ thengio nĩ gũthamakĩra mĩrimũ itũ. Nĩguo Ngai. Nĩ thengio nĩ gũthamaka. Yes. Nĩ thengio nĩ gũthamaka. Yes. Mĩnyororo yothe ĩgatuĩkanga. Nĩ thengio nĩ gũthamaka. Nĩ thengio nĩ gũthamaka. Yes. Wohora mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩguo. Nĩ thengio nĩ gũthamaka. Yes. Watwehereria mĩrimũ. Yes. Nĩ thengio nĩ gũthamakĩra mĩrimũ Yes. ĩrĩa twĩnayo ya ndĩra. Nĩguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ Yes. tondũ nĩ wega ũcithia. Nĩwegoshithia. Thank you Lord. Thank you Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtũũrani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthamakĩra. Nĩguo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ. We mwene riri nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ wa gũthamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tondũ wa gũthamakĩra ũtũũro witũ. Nĩ tondũ wa gũthamakĩra mĩnyororo ĩrĩa tuohete na ĩgatuĩkanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ athamaka. Kũrĩ ũndũ mwerũ Ngai eka. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ gũtuoera mabataro maitũ. Nĩ gũtuoera maruo maitũ. Nĩ gũtuoera mĩrimũ itũ. Thamaka, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Wĩ mũtheru mũno. Thank you Jesus. Thank you Ngai. Thank you. Thank you nĩ gũtuoera. Thank you Lord. Thank you nĩ gũtũhonia. Thank you nĩ gũtuohora. Thank you nĩ gũtũkũra. Thank you nĩ gũtũhonia. Nĩ thank you. Nĩ thank you nĩ hinya waku gũkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũiga nĩ thank you. Thank you. Thank you. I say thank you, Lord. I say thank you. Thank you. Thank you for the demonstration of your power. Ngai thengio nĩ tondũ wa gũthamaka. Nĩ athamakĩra hekalu ĩno yake. Nĩ athamakĩra mwĩrĩ ũyũ waku. Nĩ aũthamakĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ akwehereria ruo rwa mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ akwehereria ruo rwa mĩrimũ yothe. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you. Thank you Jesus. Thank you Lord. Twĩ mweri-inĩ wa kenda. Na twĩ ũhoro-inĩ mũritũ mũno ũtangĩguũrĩrio no ũtangĩmenywo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twĩ mahinda-inĩ ma ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ a Ngai mahandaga. Isaka akĩhanda na riũa na akĩgetha na riũa.
Twihinda-inĩ rĩa mahanda andũ a Ngai. Yes. Twihinda-inĩ rĩa mahanda. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na magongona marĩa marutĩtwo. Nĩ kũrĩ na mũberethi ũrĩa ũhingũrĩirwo. Ũrenda ũiyũrio na thakame ya andũ arĩa athingu. No tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai, ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri wakwa. Yes. Ona ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩguo. Ngĩkararia. Nĩ ndakararia. Ndĩ haha ngĩkararia. Yes. Magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Nĩguo. Ndĩ haha ngĩkararia. Yes. Ũitangĩki wothe wa thakame. Yes. Ndĩ haha ngĩkararia. Nĩguo. Ikuũ cia andũ anyinyi. Ndĩ haha ngĩkararia. Yes. Magongona mothe ma Saitani. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twĩ haha tũgĩkararia. Yes. Twĩ haha tũgĩkararia. Yes. Twĩ haha tũkĩregana. Yes. Na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo. Nĩguo. Mĩtino no kuongerereka ĩrongerereka. Yes. No andũ aku maraikara ta mahingĩtwo maitho. Nĩguo. Nĩ magongona marutĩtwo maritũ mũno. Yes. Nĩgetha mũberethi wa thakame ũihũrio thakame. Yes. Ndũkũihũrio na thakame ya andũ aku. Yes. Ndũkũihũrio na thakame ya kĩgongona gĩkĩ. Yes. Nĩ ndarega na mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩkĩ. Yes. Nĩ ndarega na mĩoyo ya athuri. Yes. Nĩ ndarega na mĩoyo ya atumia. Yes. Nĩ ndarega na mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi. Oh, yes. Na ndoiga aya matiĩkua. Na aya matiĩrutĩka magongona. Marĩa maretio nĩ tĩri. Yes. Marĩa maretio nĩ ũthamaki. Yes. Nĩ tondũ wa ite iria cikarĩirwo. Yes. Jehova we ũiguaga tha. Yes. Nĩ ndarega na mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩkĩ. Roho wa kwĩyũraga nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaregana na mĩtino yothe ya barabara. Yes. Nĩ twamiugĩrĩria, nĩ twamĩkanja Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa metha iria cikarĩirwo na itĩ iria cikarĩirwo. Gũgĩcirĩrwo wĩra waku mũrĩithi ũrĩ tha. Gũgĩcirĩrwo rita iria irendekana cia thakame. Tondũ nĩ ũtũraga muoyo. Tondũ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tondũ nĩ ũthamakaga. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. No thamakĩre arĩa makĩnyitagĩrĩra. No thamakĩre nginya arata aitũ. Ũthamakĩre anake na airĩtu. Ona ciana nyinyi na athuri na atumia. Ndoiga mũtigũkua. Ndoiga mũtiĩkua. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu. Ndamũtigithũkania na ikuũ iria ibangĩirwo wabici. Ciothe nĩ twacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakararia ikuũ ici. Nĩ twacikararia. Na mũtiĩiguĩte. Mũtiremenya na mũtiretaũkwo. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, we ũheanaga ũguũrio. He andũ aku ũguũrio. Ohora andũ aya meciria. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kei tũcoke itĩ-inĩ andũ a tũkũhoyaga nĩ tondũ wa mũrimũ. Oh yes. Thank you, Lord. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wĩra wothe ũthagathagĩtwo. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo.
mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ ndakararia, nĩ ndaharagania wĩra wothe wa ndaimono, wĩra wothe wa ndamathia, nĩ ndaũkararia, nĩ ndaũkararia, nĩ ndaũkararia, nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ, uge thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, reke njiguĩrwo tha nĩwe. Ndĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkararia wĩra wothe wa Shaitani na andũ ake, ngĩkararia mĩtino yothe ya barabara, na ngĩkararia ikuũ cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ ũguũrio ũrĩa ũrekereirie, nĩ thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtigĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta rora ũcio mũriganĩtie ũmwĩre: niĩ ndiĩthira, niĩ ndiĩthira, nĩ ngũtũũra muoyo, nĩ ngũtũũra muoyo, niĩ ndiĩthira, nĩ ngũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha no tũririkane. Ngai witũ ũrotwarana na ithuĩ rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, operation yothe ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, operation yothe ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons na nyũmba-inĩ cia members only, arĩa mehingagĩra makĩruta magongona ma ndamathia, nĩ twacikararia. Mĩario yothe ĩrario nĩ twamĩkanja, mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithio matungate no mamenyerere. Ndaregana na mahinya na maroho mothe marĩa moimaga kusimu, arĩa matũmagwo moke matuĩrie ũrĩa gũgwĩkwo na ũrĩa gũkwĩrwo. Twoiga Jesũ nĩ Mwathani, twoiga Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai, twoiga Jesũ nĩ Mũrĩithi, na tũtigwĩtigĩra ithuĩ, tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Twanĩrĩra twoiga Jesũ nĩ Mũthamaki, twanĩrĩra twoiga Jesũ nĩ Mũthamaki, twanĩrĩra twoiga Jesũ nĩ Mũthamaki, na twoiga Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Wĩ Mũrũ wa Ngai. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai. Nĩ thank you Mũrĩithi ũrĩ tha, thank you Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ marĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Wĩra ũrĩa wothe tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ũkũgocithie. Githĩ tiwe wahonania, githĩ tiwe wohorana, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ kũhonia andũ aku, nĩ thengio nĩ kũhonania, nĩ thengio nĩ hinya wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord, thank you Lord.
ndirenda kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa mawira maria murutaga, ni tondu wa biashara iria murutaga, ni tondu wa mawira maria mwandikitwo, tondu kwi Ngai ng'aragu iria iri kuo inyui ndi mukinyirira. Ukirora migunda kwina irio, ukirora migunda mbembe ciekuo, waru ciekuo, mboco ciekuo, ona nyeni no nyingi, no kwina ng'aragu ya kiugo kia Ngai. Na hindi ya ng'aragu niguo andu a Ngai marahukaga mageka maundu manene. Twi ihinda-ini ria mahanda, twi ihinda-ini ria mahanda. Ngai aromuhe gutaukwo na kwimenya. Ngai aromuhe mahanda mega thiini wa kigongona-ini giake, thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Ni mohorago aria mahoyaga, ni mohorago aria mahoyaga, ni mohorago aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigire matungatago aria mahoyaga. Hallelujah. Matungatago aria mahoyaga, matungatago aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigire mambararagio aria mahoyaga, mambararagio aria mahoyaga, mambararagio aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigire ni mathelagio aria mahoyaga. Hallelujah. Ni mathelagio aria mahoyaga. Hallelujah. Ni mathelagio aria mahoyaga. Hallelujah. Na Jesu mwene ndiwe woigire ni mahonagio aria mahoyaga. Hallelujah. Ni mahonagio aria mahoyaga, ni mahonagio aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigire. Hallelujah. Jesu, hallelujah. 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 Jesu, hallelujah. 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 Jesu, hallelujah. Hallelujah. Na Jesu mwene ndiwe woigire matungatago aria mahoyaga. Hallelujah. Matungatago aria mahoyaga. Hallelujah. Matungatago aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigire. Mundu wina indo ciake cia kuhanda oke hande kigongona-ini,
mundu wina igongona riake ria ngatho oke arehe kigongona-ini twi mweri-ini wa kenda na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ndĩrenda kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, tondũ andũ aingĩ nĩ mahingĩte mawĩra, andũ aingĩ nĩ morĩtwo nĩ hinya, andũ aingĩ nĩ magĩte mwĩhoko, no mawĩra ma andũ a Ngai mekũrirũka na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Biacara cia andũ a Ngai ikũrirũka na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Rũgamai na igũrũ tigai gũikara thĩ. Na ũngĩkorwo wĩ hau na biacara nĩyo ũrutaga kana wĩra ũrĩa wothe ũrutaga, wambararia moko maku na igũrũ ũgĩũkaga haha kĩgongona-inĩ tũhoe hamwe. Thank you Lord. Ngai we ũrũthagĩrĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ. Twaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, twaneana biacara citũ moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai. Ruo nĩ rũrekereirio rwa kũnina biacara ya andũ aku, kũnina mawĩra ma andũ aku, makĩria rũrĩrĩ-inĩ rwaku rũrĩa ũthurĩte na ũkamũra andũ arĩa makwendete. Na tondũ wĩtagwo mwene ũhoti, na tondũ wĩtagwo mwene hinya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maitũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Andũ aku nĩ makaĩte Jehova, no reke ruo rũrũ rũmathengere, reke maithori maya mamathengere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga andũ arĩa marĩ biacara-inĩ moke haha mbere kĩgongona-inĩ, andũ othe arĩa marutaga biacara moke haha mbere kĩgongona-inĩ, na wambararie guoko gwaku na igũrũ, na ndũkae kũira wĩra ũrĩa ũrutaga, ndũkae kũnyarara wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Uge thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩra ũrĩa ũhete ndaũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku, ũgũtĩithie na ũkũgocithie na wĩra-inĩ ũyũ, nĩguo ngũgũtungata ndĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra wakwa ndũgũthira, biacara yakwa ndĩgũthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona gwakorwo kwĩ ng'aragu ĩtariĩ atĩa, no ngũthiĩ na mbere na kũhanda, na no ngũgetha Mwathani, no ngũgetha Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai mawĩra ma moko maitũ nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai confirm kiugo gĩaku, Ngai confirm kiugo gĩaku atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Mũtikũnyarirĩka andũ arĩa angĩ makĩnyarirĩka, na mũtiĩhinga biacara andũ arĩa angĩ makĩhinga, tondũ kwĩ Ngai ũregocithia na andũ ake mahinda marĩa tũrĩ, na mũtirĩ ng'aragu-inĩ ĩyo. Inyuĩ mũrĩ andũ a kũhanda na riũa na mũkagetha na kĩ? Andũ arĩa othe mandĩkĩtwo moke haha mbere, ikarai thĩ. Mũndũ wothe mwandĩke, nĩ kambuni, nĩ thirikari, nĩ county government, ũka haha mbere tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ambararia imoko manyu na igũrũ, muge thutha wakwa, Jehova Ngai, nĩwe ũheanĩte wĩra kũrĩa twĩhokeirwo kũruta wĩra. Nĩ kũrabutanwo mũno, na mĩcara ĩno ndĩratũteithia, tondũ ĩrarengwo tũgatigwo na indo nyinyi.
no kĩndũ gĩkĩ kĩnyinyi tuonaga twakĩhanda kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkorwo gĩ kĩguni, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ndambararia mũcara wakwa na kũrĩ we, ndakwĩra ndikũũira Mwathani, no ndathimĩra guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mũikare thĩ. Andũ arĩa matarĩ mawĩra, mũndũ ũtarĩ wĩra na nĩ arenda wĩra, ndĩrenda kuma area-inĩ ĩyo ũke nĩgetha tũhoe hamwe nawe, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa maratwĩrorera, arĩa mandĩkĩte prayer request nyingĩ mũno cia mahoya matirĩ mawĩra, mũke tũhoe hamwe na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Thank you, Lord. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩkwĩra nĩ tũnyarirĩkĩte mũno, tũgĩetha ũndũ wa gwĩka, tũgĩetha wĩra wa kũruta. Tũhe wĩra Mwathani, wĩra wa kĩrathimo, biacara cia kĩrathimo, kambuni cia kĩrathimo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ igũrũ nĩ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ nĩ gũcokia ũhoro, nĩgetha injethe injĩre wĩra waku nĩ ũyũ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũkũgarũrania mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Hey, kakwĩna heho. Bwana asifiwe. Amen. Mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na muge Jesũ nĩ Mwathani. Rũgama na igũrũ ũgethie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ, gũkũ nĩkuo Mother Church itũ, na nĩtũkwendete. Mwĩre karibu sana na wĩ muohore, no mũthekie hanini. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre atĩrĩrĩ, twarĩ nawe gũkũ Januari na tũtirwarĩte, twarĩ nawe gũkũ February na ndirĩ ndaga tigiti wa gũka, twarĩ nawe gũkũ March na gwakwa no kwarĩagwo, twarĩ nawe gũkũ April na ciana no irathoma, twarĩ nawe gũkũ May na ngũrĩte nguo igĩrĩ cia magarũrĩra cia gũka monthly prayers, ona ya kanitha karĩka rũciũ. Ũguo Ngai no andeithĩtie
na akahe cia magarũrĩra. Twarĩ nawe gũkũ June na ndathiĩ ratiri-inĩ ndĩrakorire nĩ nyongereire kiro ici. Ũguo Ngai no atwaranĩte na niĩ. Twarĩ nawe gũkũ July mwana wakwa ara graduate na gũtirĩ mwana wakwa ũingatĩtwo thukuru. Twarĩ nawe gũkũ mweri wa kanana Ngai agĩtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩkĩo ũrona ndĩthakarĩire ũũ. Gũkũ ndiroima kiugo-inĩ kĩa Ngai ndirathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ mweri-inĩ wa kenda na mwaka ũkiuga ũkomanĩre mwaka ũrĩa ũngĩ to twambagĩrĩria kũrathĩra mwaka witũ tene. Bwana asifiwe. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre ona ndũgakorwo ũkĩngũrana kana ũkĩmenya tondũ riri wa Ngai ndũgũthengera na ndigũkua niĩ na ndikũrwara mĩrimũ ya ndaimono niĩ na gĩkuũ gĩkĩ gĩthondekeirwo kusimu. Mũberethi ũyũ ũretie thakame nyingĩ gũtiramakania mĩbango ĩrabangĩrwo kũ. No kuma ũmũthĩ ciana ciakwa itiegerera mũberethi-inĩ ũyũ, mũthuri wakwa ndegerera mũberethi-inĩ ũyũ, mũtumia wakwa ndegerera mũberethi-inĩ ũyũ. Twahinga mĩberethi yothe ya thakame ya Saitani. Nĩtwamĩhinga na thĩ gĩkaya ithuĩ tũtigũkaya to tũrĩ a Ngai mũnene. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mĩeri kenda ti ũhoro wa itha. Haleluya. Na reke ngwĩre ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ndegaga na mĩoyo yanyu. Inyuĩ mũtigũkua kwanja mũtarĩkĩtie mathirĩ mwanjie gũtũrutithia wĩra mũũru. Taria nabii. Mwathani arogocwo. Mũtigũkua na mũtikuonja na mũtikũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndĩrataragĩria mũtumia wakwa rĩrĩa twarĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Kwĩ hĩndĩ ndathikĩte andũ kanitha-inĩ ũmwe nganoga na ndĩramwĩra nĩ twakenaga mũno tondũ o mathiko nĩ 1,000. Ũguo thikĩte andũ atatũ mũthenya nĩ 4,000. Aganjũria atĩ Ngai mũtiohaga gĩkuũ. Nĩ tuohe gĩkuũ kana nĩ tuohore mũhuko ũihũre. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ wa kuohorwo na gũkũrana wega na ũũru torĩa Ngai ũtũraga muoyo marĩa twekeire ndini-inĩ ndũkaririkane, marĩa twekeire cioho-inĩ ndũkaririkane. No kuma rĩu gũthiĩ na mbere arĩa marĩ akwa, arĩa magereire moko-inĩ maya, arĩa marĩ kĩgongona gĩkĩ ndikũmũthika. Ndarega na mĩoyo yanyu, ndarega na mĩoyo ya ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre no ngĩkorwo ũrwarĩte we ndũra ũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, ũrĩ ũtorania-inĩ wa Ngai, ũrĩa kiugo gĩkĩ kiugĩte ũhoro wa gũkinyia mĩaka nĩ ũgũki na wongongererwo na ndokuongererwo mĩaka ũthĩni andũ wĩna tũindo twaku twa kũrĩanga ona ũkũrũ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigũthika andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩna bata nawe na tondũ ndihandĩte kĩgongona mĩthingi-inĩ ya thakame ya mũndũ ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũiganĩte. Haleluya. Hurũka na wĩre Ngai nĩ nga na uge Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Haya mwĩre na hinya niĩ ndĩ gũkũ na kanitha ũyũ nĩ witũ
na ngĩkorwo ndũraigua Gĩkũyũ rĩ, nĩ ngũkwĩra na Gĩthũngũ kanitha ũyũ nĩ witũ. This is our church and nobody can tunya us. Tondũ kĩgongona nĩgi no gũkũrĩra gũkũ, ũkũrathimĩrwo gũkũ, ciana ciaku igũtheremera gũkũ, maũndũ maku mothe me gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Nĩtũratwarana. Mwathani arogocwo. Twĩna ihinda rĩa kũrega na mĩoyo yanyu na nĩndegete nayo biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩndegete nayo. Ũngĩkorwo nĩ ũhoyagĩra mũndũ akue, wekua nĩwe ũrendagwo. Ũguo gĩkuũ twagĩcokia na kũrĩ. Ũngĩhoera mũtumia ũyũ wako akue, ndegũkua, we nĩwe ũgũkua. Gĩkuũ ndagĩcokia na kũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũhoyagĩra ngue, nĩ hĩndĩ ngũikaranga, arabu ngacoka na thutha ngacoka ũkamwana. Ũgatũngana na niĩ na kĩnyatha na slippers. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Nga. Na tarekia ndĩmwĩre, inyuĩ mũkũhana Isiraeli, ona gũkũra mũtiĩkũra. Mwathani arogocwo. Ona gũkũra mũtigwĩka atĩa. Ona nguo cianyu itituĩkanga. Na tondũ kwĩ ng'aragu ariũ na arĩa a ithe witũ ya kiugo kĩa Ngai, nyotorwo-inĩ kiugo kĩa mũthamaki wa thamaki. Mũnyotorwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Hallelujah. Na tũtigwĩka sarakasi kanitha atĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Ngai ekuo. Tũbataraga Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai ithe. Anĩrĩrai. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo tũtũũre. Tahumbũriai hanini njarie kiugo kĩnyinyi kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 60. Isaia 874. Isaia Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, ũkĩra ũikare, ndũkĩanĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, ũkĩra ũikare, nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku. Naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre. Uga amen. Bwana asifiwe sana. Ĩyo amen ĩkĩrĩ andũ ahũtu. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩrio nĩ mũgambo ũyũ. Niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. Ũtheri wa gũtherera nĩ mũku. Bwana asifiwe sana. Ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku. Ũtheri wa gũkwarĩra nĩ mũku. No ũtheri umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũkuohoraga. Ũtheri umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũrĩ kĩrathimo. Ũtheri umĩte kũrĩ Ngai ndũrĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Ũtheri wa kwarĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ mũku. Ũtheri wa kwarĩra ndungata cia Ngai nĩ mũku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuga na hinya nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Hallelujah. Ugai ameni. Atĩ naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Riri wa Jehova, mũrore wega. Nĩkĩ mũtararora na andũ a Ngai? Nĩ mũkũinũka. Bwana asifiwe sana. Mwĩre niĩ ũrona haha. Riri wa Jehova ũkũnjarĩra ta
tata witũ ũrĩa wendaga ndĩ irima twatũngana nake akehinga maitho tondũ arona nĩ riũa rĩcangararĩte wega. Cũcũ witũ ũrĩa ũndogaga ihinda nĩ ikinyu, riri wa Jehova wara igũrũ rĩakwa, twatũngana nake akehinga maitho tondũ arona riũa rĩkĩhĩtũka. Nĩ ũrona haha riri wa Jehova ũkũnjarĩra ta riũa, arĩa manyenjagĩra marima, arĩa manjiga twatũngana nao, haleluya, makona nĩ riũa rĩrahĩtũka tondũ nĩ riri wa Jehova. Mwathani arogocwo. Nyũmba itũ ĩrĩa yeciragia nĩ ngũkua narua, twatũngana nao tondũ wa riri wa Jehova, makona riũa rĩa Ngai, makona ũcoketio mĩaka 30 na thutha, na magakũria ĩkota kũraga mũthuri ũyũ. Waigua mũndũ agĩkũria kota kũraga, mwĩre nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, riri wa Jehova ũgoka igũrũ rĩakwa, na nĩkĩo ũragũcina maitho, ũkona nĩ kamwana ũrona, ũkona nĩ mũirĩtu mũnyinyi ũrona. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maratigĩte ira wĩ muohe, riri wa Jehova woka igũrũ rĩaku ũgagũcenjia, makona ũtariĩ riũa, ona magakũria. Mwathani arogocwo. Twaigua wĩ mũrwaru kagwathirie atĩa? Tondũ maretagĩrĩra ũthire, nawe ũhana kahiga komũ. Twaigua wĩ mũrwaru kakũrathire, ũkamũria korendaga, koreciragia, ũkamwĩra ngũikaranga na riri ũyũ wa Ngai, na ngũtũũra na riri ũyũ wa Ngai. Mwenda kũira ngoro mũire, ona mwenda gũtahĩka mũtahĩke, tondũ ndĩ gũkũ ndeithie Ngai wakwa, ngocithie Ngai wakwa, nyambararithie Ngai wakwa. Thĩnũ ĩkĩendaga na ĩtekwenda, ngocithie ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Semeni amen. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ marakũrogeire ciana na maracinyita mĩgwate, haleluya, na makoiga ciana ciaku he handũ itangĩtagarara, ona tũikinya rĩmwe igũkinya, cigũkinya makinya maingĩ, nĩ tondũ wa riri wa Ngai ũrĩa ũrĩ na hinya, wa Ngai ũrĩa ũrĩ na ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarocio mũriganĩtio mwĩra haleluya. Niĩ nĩ niĩ honoketio, niĩ nĩ niĩ thurĩtwo, niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo, na riri wa Ngai wĩ igũrũ rĩakwa. Thũ ciakwa ciothe kũrĩa guothe ndĩrĩgeragĩra, matirĩhotaga kũndora na maitho, tondũ marĩonaga ndariĩ ta riũa rĩa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toria thũ ciakwa, nĩ mwaigua inyuĩ, nĩ mwaigua inyuĩ, haleluya. No coke ũmainĩre rwĩmbo, rĩu ti niĩ nĩ wethogothania tu no rwĩmbo rũine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku cia kwĩrorera, uga ameni. Sema amen. Thũ ciaku cia kwĩrorera, ciaririkana harĩa iragũikĩtie, igakora nĩ woimire hau,
no keigwo handu hatogeru gucikira tondu tiwe nĩ riri wa Ngai na we harĩa riũa-inĩ we harĩa igũrũ umetoa miale nĩ ũrutĩte ũtheri mwega ũracangararĩra thĩ yothe nĩ ihinda rĩa gũcangarara thĩ ĩno ĩkĩgĩa nduma ithuĩ tũtirĩ nduma-inĩ thĩ ĩno ĩkĩangamicwo ithuĩ tũtirĩ ho riri wa Jehova nĩ ũtũiganĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tageithio cio mũriganĩtie high five. Ũmwĩre githĩ nĩkĩo itarĩ ndona ũcenjetie. Githĩ nĩkĩo ũtacenjagia. Githĩ nĩkĩo ũtagarũrũkaga. Githĩ nĩkĩo no kũnyiha ũranyiha. Bwana asifiwe sana. Ona thũ ciaku nĩ igũkinya andũ ciũranie. Yũthiaga mahoya kũ. Haleluya. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungataga. Haleluya. Na wehe thiri ũtaratũ. Haleluya. Wehe na thiri ũtaratũ. Tondũ tũkĩrĩ anyu rĩ na we my first cousin rĩ ndũkĩnjĩre thiri ĩno. Haleluya. Tondũ wa riũa rĩrĩa arona rĩ igũrũ rĩaku na rĩkiuma thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ona nĩ marĩũka makũria itanjĩra atĩrĩrĩ nyina wa ng'ania nyina wa kabegũ ũrenda gũthondeka biũ kũhĩhia mbembe nĩkuo gũthomithĩtie ciana university. Mwĩre nĩ riri wa Jehova. Nĩ riri wa Jehova. Ũngĩũka igũrũ rĩaku. Haleluya. Kĩrĩa wanyita na moko maku nĩ kĩimbaga. Ta mũcere wa nuthu ũgekĩrwo thaburia ũkaiyũrĩrĩra thaburia ũkaimba no kaingĩ. Mwathani arogocwo. Riri ũyũ wa Jehova ihinda rĩrĩ kwĩ nduma nĩguo ũrabatarania igũrũ rĩaku na rĩkorwo ataũkwo uge ameni. Ũyũ riri wa Ngai rĩu thĩ iyũrĩte nduma nĩguo ũrabatarania igũrũ rĩaku nĩgetha wagerera nduma-inĩ andũ makona ũtheri wa riũa na makona riri wa Ngai ũtegũcenjia kana ũgarũrũke. Mwathani arogocwo. Tau niĩ kũrĩ andũ meciragia nĩ ndakuire tondũ magongona mao nĩ marĩkire na nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria kĩ. Ona nĩ ngũikaranga tau no uge kanda ĩno nĩ hũrĩte mĩaka 53 rĩu takĩnjĩre ngĩkinyie ngĩ 53. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Ona we ũcoke na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahĩndĩ maku magĩe hinya thũ ciaku ciage gwĩtiria riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte. Riri ũrĩa Ngai akĩrĩte igũrũ rĩaku thũ ciaku itikũwĩtiria. Mwathani arogocwo. Hoera wega. Ũngĩenda ngue raithi hoera we. Tondũ wahoera ũru nĩ thĩna. Tondũ niĩ njokagio na ndĩ toro. Ũcio nĩ ahoera return to the sender. Na mĩguĩ goka. Tondũ endwa Ngai amaikaragio na rĩrĩa makome. Ũrokinya rebo-inĩ ĩyo. Ona rĩrĩa ũrathiĩ rwogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ũkomete ũkaga kwĩigua. Kũng'orota tu. Saitani akaigua nĩ mĩguĩ ũreka atĩa. Na nĩ kũng'orota eka atĩa. Haiya nĩ kũng'orota weka atĩa. Wĩtoro ng'orotete. Na andũ magĩkuoherana kũrĩa tũburi-inĩ. Saitani ndarĩ toro we. Akahũndũ. No hĩndĩ ĩyo we wĩto. Riri wa Jehova ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Jehova ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thayũ wa Jehova ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na reke ngwĩre Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie na ũnjigue wega. We ndũrĩ arĩa makũraga makainamĩrĩra. Ũgũikara wĩrũnge. Haleluya. Tondũ riri wa Jehova wĩ igũrũ. Nĩ hinya wa Jehova wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. No ngokũnoga. Tondũ rĩrĩ. Ugai tondũ nduma nĩ kaiyũra thĩ. Nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. Ugai ameni.
Ĩra Ngai nĩ thengio. Uga na hinya nĩ thengio Ngai. Nĩ kũnduta ndũrĩrĩ-inĩ. Ũkanjiga mwena-inĩ wa mwana mwende wa mũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. We nĩ ũkwĩrorera. Uga niĩ nĩ ngwĩrorera. Ndũrĩrĩ igĩtumanĩrwo. Ikĩhumbĩrwo nĩ nduma nene. Haleluya. Niĩ ndĩrĩ ũtheri-inĩ. Ngona ũrĩa nĩ mũndũ wa ũiru nĩ ahumbĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa nĩ mũndũ wa rũthũũro nĩ ahumbĩrwo nĩ nduma. Ũyũ nĩ mũndũ wa rũitho nĩ ahumbĩrwo nĩ nduma. Bwana asifiwe. Nake Ngai ekĩre maitho maku hinya hĩndĩ ĩyo nĩgetha wone ndũrĩrĩ wega. Nekĩre rũrĩmĩ rwaku hinya ũkoiga atĩrĩ Ngai nginya ona ũrĩa. Haleluya. Toiga ũguo Ngai nginya ona ũyũ nĩ ndũrĩrĩ nĩ tondũ ndũĩ gũthoma ngoro. Ngai witũ arogũteithia. Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega. Ehumbĩre ndũrĩrĩ. No weri Jehova nĩ kwara. Mũtianĩrĩre. We Jehova nĩ kwara. Onaguo riri wake. Onaguo riri wake. Nĩ marĩonaga riri wa Jehova ũkwarĩire. Nĩ ahoi mĩhiana. Nĩ agona arago. Na andũ arĩa matakwendagĩra wega. Andũ a ũiru marĩonaga riri wa Jehova ũkwarĩ. Haleluya. Mona wagũra kamoka sinita gaka ka Reverend makaigua ruo. Haleluya. Mona nĩ wekĩra tuo magarũra merĩ ta obacia wa Thĩka agathiĩ na mbere na kũimba. Uga itho citũ thiĩ na mbere na kũimba. Tondũ riri wa Jehova nĩ ũtwarĩire. Wega wa Jehova nĩ ũtũkinyĩire. Na ithuĩ tũtigũcambithia Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Tũkinyie hau. Nĩ mũkũhotha. Sawa. Rĩu ndũĩ ũkĩnjĩkĩrĩte hinya ũguo rĩ. Ndũĩ onawe no wongongerere effort. Ũiguĩte he ciama itho rĩ. Githĩ tũkĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. No werĩ. Uga no niĩ rĩ. Kigo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. No niĩ rĩ. Jehova nĩ kwara agakwarĩra. Onaguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Gũkena nĩ andũ arĩa tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma. Ona mĩtego ĩrĩa matege. Ikia guoko ũguo na ndũkagũthe mũndũ wagũtha mũndũ nĩ haku. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Tondũ nĩrĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene. Bare no nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya na nĩndĩrĩgĩrĩire gũtooria. Ngĩona Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa mũiyũrĩrĩirwo wega nĩ mũririkanaga nyĩmbo. Ngai amũrathime. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre tamaka. Tata witũ wa gĩcagi nĩ arahũrĩire. Cũcũ witũ wa Nakĩanda nĩ arahũrĩire. My cousin nĩ aranjaririe na thimũ. Nĩũĩ nĩkĩ aronire? Ta thoma raini ya gatatũ.
Okay, handu ha mugithome na githungu mutikireke nie thome nie thoma na gikuyu sawa. Nacio nduriri ugai ameni. Amen. Ni igokaga hari utheri. Ni igokokaga hari utheri. Hallelujah. Aria maguthinikanirie na aria makwendagira uru, aria makurathagira uru, aria makurumaga irumi ciao ciothe na mĩario ĩrĩa-inĩ nĩ twamĩharũrũkia na twamĩerekeria kusimu. Aria manakũrathĩra gũthira twathatia gĩkuũ kĩao, naguo theri ũyũ ũrĩ thĩinĩ wakwa ndorere nĩ guokoka iguokoka, ndorere nĩ guokoka iguokoka, ndorere nĩ guokoka iguokoka. Harĩa wĩ ũrĩ tiyo gũthiĩ kũmacaria, nĩ guokoka meguokoka na magwĩte watata. Nĩũĩ nĩ caitani watũingĩrĩire wa cũcũ nĩ caita. Bwana asifiwe sana. We my sister ni daimo, my brother ni saita. Unajua shetani anakuanga mjinga, ni shetani ametuingilia. Mwire shidwe neguokoka meguokoka. Aria mananyararithia wĩra ũyũ wa Ngai na maria mana thatha maũndũ moru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũrango nĩ mũhingũre. Neguokoka meguokoka nĩ tondũ wa riri wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Aria mareciragia nĩ ũgũkua, ĩni ũrĩa ũrahatĩrĩirio nĩ kamũrimũ, nĩguokoka meguokoka. Nawe moka mere ũyũ nĩguo Ngai ekaga, ũyũ nĩguo Ngai ekaga. Nĩ tũraiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Nacio ndũrĩrĩ nĩ igokokaga hari utheri wakwa. Ngai kĩndu utheri mwega ũrĩa ũgũtũma ndũrĩrĩ cinjethe, iria ciana njarĩrĩra baratha, aria manaruta magongona me magigi. Nĩ hingũrĩte mũrango mokoke harĩa ndĩ nĩgetha methe ũtheri ũyũ, tondũ ũtheri ũyũ no ũgũcangarara. Ndaimono ikiendaga na itekwenda, hinya wa Ngai no kuonekana, utorania wa Ngai no kuonekana. Bwana asifiwe sana. Ni ukuonekanirwo ni Ngai ona hau uri. Bwana asifiwe sana. Amen. Katugekinyite hau. Kora hekaruo kanyagaki. Amen. Tera ipasta maina tabotige. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Tondu twakinya haha thamakire. Ugai ameni. Amen. Ugai ameni. Amen. Nigethiri uyu wa nding'uri andu marokoka ni tondu wake. Uthamaki urokoka ni tondu wake. Nie ndikamageithia nyinamirire ngaikara thi. Hai. Hallelujah. Hallelujah. Urenda tia mfarume. Ugai ameni. Amen. Ugo uri urenda ngwenda kuhonio inuka wi muhonie. Amen. Niturakinyio level ya Elisha na Elijah na twambatire tondu turi era-ini ya Roho Mutheru na tutiguthaitha andu. Hallelujah. Amen. Hey. Geithio cio muriganitie high five. Uguo niguo guguikara. Uguo niguo gugwika atia? Guguikara. Tondu anene menda kuinamire nie megukora njikarite thi. Na Ngai ahe tuthogithi tutari tutaruguta turia twatherete micuki. Ahe tuthogithi twe ugai ameni. Amen. Na njiganirie kuguruha kwendaga atia? Nie njitagwo munene ng'ania ni ngui. Ni wekiro gugu renda. Ona ndugukiraga ungeithie hena ungi wi thutha waku ti ngeithio gukite. Tondu riri wa Jehova no nginya wĩtĩithie na no nginya wĩgocithie. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Nĩ mũraigua? Hallelujah. Amen. Onao athamaki mokokage makinye kũrĩa. Bwana asifiwe sana.
Gũkũ nĩkuo kwarecho. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũraiguire andũ maikaragĩra gĩtĩ makahona. Gũkũ nĩkuo gwa Gĩthiro wa Nding'ori. Ũrĩa ũtahutĩkaga. Ũcio. Ũrĩa ũtamakaga. Ũrĩa ũtarĩ guoya. Okamwa onania hau haguoya onanie ndi. Bwana asifiwe sana. Amen. Onania hau haguoya ndaranĩria nake. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Atĩ nao athamaki mokokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩgĩka atĩa. Ũguo he hĩndĩ gũkinya riri ũyũ wa Ngai ũcario, ũtugi ũyũ wa Ngai ũcario, ũnene ũyũ wa Ngai ũcario, na tondũ nĩ tũrataũkwo nĩ ciathĩ na mahinda, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa nduma, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai. Nyoterai kiugo kĩa Ngai, amũkĩrai hinya wa kiugo kĩa Ngai, na mwamũkĩre ũtorania, na guorio na ũtaũku, nĩgetha magĩũka kũrĩ we maroka makĩmenyaga kĩrĩa magĩra nĩ mekuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa magĩra nĩ megwĩka atĩa? Kĩrĩa magĩra nĩ megwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuthome raini ya 4. Nĩ ũyũ ũrĩroiga. Nĩ ũkuga thutha wakwa. Toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ. Inamũra maitho maku. Wĩhũgũre na mĩena yothe. Wĩonere. Ũrĩa andũ mecokanĩrĩirie. Magoka harĩwe. Ariũ aku. Makoima kũndũ kũraya mũno. Onao airĩtu aku. Moke makuĩtwo na ngoi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ makoima kũraya mũno. Nĩ mũndũ kuĩtwo na ngoi. Nĩ mũndũ ũrathaithwo. Mwana kuagwo na ngoi tondũ nĩ aratha. Bwana asifiwe sana. Anake a athamaki-rĩ. Haleluya. Megũka gũcaria kairĩtu gaku na ngoi na ngari ya rigico. Na tũreciria atĩrĩrĩ, ũreke tũgũrane nawe. Ũreke tũgũrane. Na nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩgetha maguta maya matambe nyũmba-inĩ cia ũthamaki. Nĩgetha ũtungata ũyũ ũingĩre nyũmba-inĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai rĩgũkinyio na rĩkinyĩtio nĩ Ngai tũthaithwo. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Nĩ tũranyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Ũikarĩire haha thĩ ũkehũgũra. Aya nĩ andũ. Ũkarora mwena wa ũmotho. Aya nĩ andũ. Ũkarora na thutha. Aya nĩ andũ. Ũkarora na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ. Na gĩtiũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũma andũ mecokanĩrĩrie. Nĩ gĩgũtũma andũ magũcarie. Nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na magoka harĩwe. Ũguo tiwe ũgathiĩ gwĩka atĩa? Anabii rũgamai ta anabii. Ti ihinda rĩa kuga bukĩrwo appointment ngone anene. Ihinda rĩragĩkinya moke manjethe. Nĩo mabatiĩ gũka kũrĩ niĩ na appointment. Tondũ ũguo nĩguo Ngai wakwa atariĩ. Ũguo nĩguo Ngai waku atariĩ. Noguo nĩguo Ngai waku ahana. Niĩ ndibatiĩ gũthiĩ kũringaringĩra mũndũrũme mũrango. Ngwendaga gũkuona. Ũkwendaga atĩa? Kanitha twĩna harambĩ. Nĩtũragũrĩra ciana cia Sunday school tũtĩ twa gũikarĩra na gatĩ kamwe ka plastic nĩ 250. No ũyũ. Ĩro cio mũriganĩtie citwe. Mũgũtũra na harambĩ. Niĩ kwanja mũngĩũka gwakwa na mũtingĩnyua tũmaĩ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai acokanĩrĩria andũ ake. Na airĩtu aitũ nao makuo na ngoi. Ũyũ nĩ mwarĩguo mũrekererie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 5. Nĩ mwĩharĩirie?
ya gatano hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega warĩrio onayo ngoro yaku nĩgacanjamũka ona ĩke atĩa ngoro ya ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩgũkorwo ĩmakũkĩ no nĩ ũgũkorwo ũgĩcanjamũka nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Atĩ ngoro yaku ĩigue kĩ wega. Haleluya. Ngoro yaku ĩigue kĩ ngoro yaku nĩgacanjamũka ona igue wega nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagerio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene o ta ũrĩa cingĩhĩte nĩ ikerekerio harĩwe onaguo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo nĩgetha ũtonga wa ndũrĩrĩ ũke harĩwe. Ihinda rĩa kũhanda nĩ rĩrĩ. Ndũkũgetha ũtahandĩte. No nginya ũhande ũthingu na ũtheru. No nginya ũhande kiugo kĩa Ngai. No nginya ũhande indo ciaku nĩgetha ũgethe ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ ikĩruta magongona ma Karidei nĩgetha inine andũ. Haleluya. Matigĩrwo thĩ magĩciria nĩ mekũmĩtoria. Tondũ nawe nĩ ũhandĩte Ngai ndereka mbegũ ciaku ibuthĩre tĩri-inĩ. Ngai ndekũreka. Mwathani arogocwo. No tũrathiĩ wega. Tũthome raini ya gatandatũ. Ngamĩra nyingĩ cia rũgendo nĩ ikaiyũra gwaku. Ona cio njaũ cia ngamĩra cia Midiani ona Efa nacio ciothe ikorwo ciumĩte Seba. Na Seba ũmenye nĩ kwa mũthamaki mũto. Nacio thahabu na ũbani nĩcio ikarehe ona iheanage ũhoro wa ũrĩa Jehova. Nginya thani cia gwaku igocage kĩ Jana mũtheru nereirie ndani wa Ngai kuuma kĩambĩrĩria nĩrĩo rĩa thani Jesũ atũtigĩire nĩrĩo rĩohanĩtie macio mangĩ mothe kĩone iwe ndani kũmũtharaba igũrũ mũndũ tarĩrĩ yagĩthecwo na itimũ ona ũngĩhotha indo kana ũthiome thiomi no ndarĩ wendani macio Ngai arĩiguaga ũkĩgamba ta thani we gũthogothania hau ũguo harĩ handũ hathiaga ũguo. Ona ũngĩhotha indo kana ũringe ciama kana ũthiome thiomi mbere nĩ wendani na wahĩtia hau Ngai arĩiguaga kĩgamba ta thani karagaca ona iwendani kũmũtharaba igũrũ mũndũ tarĩrĩ yagĩthecwo na itimũ ona mamũtheca. Haleluya. Hũrai rũhĩ. Rwĩmbo rũu twarũinaga tene tũrĩ anyinyi nĩ harĩa tũrarigane. Ithuĩ tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩikare thĩ hanini tondũ ndona andũ aingĩ nĩ arĩa maikarire thĩ. Tũingĩre raini ya kaigana. Mwathani arogocwo. Atĩ ndũũru ciothe cia mbũri cia Kedari igacokanĩrĩrio hamwe irehwo harĩwe. Ona cio ndũrũme cia Nebaiothu wĩrutage mabata maku nacio. Ona ningĩ ciahaicio kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ nĩ igetĩkĩrĩka na gĩkeno. Onayo nyũmba yakwa ĩrĩa thaka ĩrĩ riri nĩ ngamĩthakaria makĩria. Ũikarĩte ũguo thĩ-rĩ tambararia guoko gwaku kuo rĩu.
uge Ngai nĩ ndĩrirĩirie kuona maũndũ maya. Humba riri waku, nĩ ngũikara kiugo-inĩ gĩaku, na nĩ ngwamũkĩra maũndũ maya wĩranĩire. Ngĩhaicia indo ciakwa kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ njetereire kũgetha, nĩ njetereire kuona hinya waku. Na tondũ ndĩrahanda nduma-inĩ, tondũ ndĩrahanda hĩndĩ ya ng'aragu, ihinda rĩa kũgetha no ngũcangarara. Na thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya atĩ wee wĩ Ngai. Ngai thakaria makĩria, Ngai thakaria nyũmba yakwa makĩria, na wĩtĩkĩre magongona makwa mothe na gĩkeno marĩa ndanaruta na marĩa ngũruta thutha ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twĩharĩirie kuona wega wa Ngai, nĩ twĩharĩirie kuona ũtugi wa Ngai. Rĩrĩa muona kanitha waikarĩrwo thĩ ũkĩbangĩrwo, andũ a Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩguo mamenyaga nĩ hĩndĩ kanitha ũrenda gũtĩĩ, nĩ hĩndĩ kanitha ũrenda kũgocithio nĩ Ngai. Ndũkaguoyohio nĩ mũndũ, na ndũkae gwĩtigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra na ndũkaguoyohio. Maũndũ maya nĩ maku waikara riri-inĩ wa Ngai. Twĩra-inĩ ya kaigana ya kanana tũthome atĩrĩrĩ, andũ aya mombũkĩte na igũrũ ta matu, ona kana ta ndutura ikĩinũka itonye tũnyũmba twacio nĩa. Ti-itherũ andũ arĩa matũire ithama-inĩ nĩ niĩ magetagĩrĩra, onacio marikabu cia Tarisisi nĩcio ikamba kũrehe ciana ciaku ciumĩte kũndũ kũraya. Uga amen. Irĩ na fedha ona thahabu ciacio hamwe nacio nĩ ũndũ wa rĩtwa, nĩ ũndũ wa rĩtwa, ona ũndũ wa ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, tondũ nĩwe tondũ nĩwe athakarie nginya rũciaro rwaku. Ũkaiguaga atĩrĩrĩ, meri ĩyo yakinya rĩ, tamaka nomenya yũkire nao, yũkire na mwanake wake ũrĩa mũkũrũ wiki, aramĩkomborithia tondũ indo iria ciothe cirarĩ hau meri-inĩ ĩyo nĩ cia mwanake ũcio wakwa. Nĩ ũraiguire ndege wĩra ũkire hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndandĩkĩtwo nĩ andũ meĩtaga Express Kenya Limited kũrĩa airport, na nĩ ndakĩgĩrire mĩrigo kũu airport thĩinĩ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa wanyonagia kũu, tondũ nĩ twagĩikarangĩte, akĩnjĩra nĩ wona ndege ĩno yumaga Israel na yũkaga ĩkuĩte mĩrigo mĩtheri. Rĩu ũgakĩamba kũgega. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũmathai wa handũ harĩa atarĩ athiĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ, no nginya ũkage. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩgega nĩ ndege ĩyo, ndarĩ na mĩeri 2 kũu airport. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ amenyaga ũrĩa gũthiaga, we ingia kwa ngari wachana na ndege, kwĩhũgũra ũguo rĩ, ngĩthiĩ kũingĩra kwa ngari ĩrĩa ndarĩ ndereba, nĩ nyandĩkangĩtwo tũmawĩra tũingĩ wegocaga Ngai we tondũ wandĩkĩtwo kamwe. Ngĩthiĩ kũingĩra ngari rĩ, akĩnjĩra kuna kitu, ngĩrora na thutha rĩ, ngĩetha ndege ngĩmĩaga. Ngĩmũria kwani ndege imeenda wapi, kwani kumeendaje? Akĩnjĩra ĩhingũkaga bonnet ciayo igatuĩka flat, ona ndũngĩmenya hoima kĩ. Niĩ ngĩthiĩ gwetha ndege no mĩrigo ndĩro. Andũ acio kũu othe airport gũtirĩ ũramenyire gĩkĩ mũndũ nĩ kĩgeni gũkũ, gũtirĩ ũndũ kĩo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ mũrigo ũcio nĩ wa mũndũ ũmwe. Ũguo nĩguo ariũ na arĩ anyu mekwambarario nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
ona aruti a wĩra no makagega ũrĩa ndagegire. Mwathani arogocwo. Na ndũkanathekerere mũndũ ũtoĩ ũndũ. No ũtoĩ ũndũ gado. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Nao andũ a kũngĩ nĩo magacokereria magutungatĩre. Tutirathoma laini ya 10. Nao andũ a kũngĩ magacokereria thingo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũkũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Na Kenya kwĩ maũndũ. Ugai amen. Ũkũrathimwo. Mabundi ma Kenya magithio wĩra. Ũgĩakĩrwo. Wakĩrwo handũ ũrorĩra rũthingo-inĩ ũgethwoka. Gũkũ Kenya kwĩ maũndũ. Tondũ nĩ andũ a kũngĩ Ngai ekũhe wĩ. Arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩkũ? Ũkaingĩrĩra gĩcicio-inĩ na ndũrone. Nĩ maandĩko kũrĩra kũu thingo-inĩ icio. Andũ a kũngĩ mahetwo wĩra wa gwaka thingo. Nao magaciaka na ũũgĩ wa Ngai. Nĩ tondũ wa riri ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ni Ngai ũnginyie hau. Bwana asifiwe sana. Kũiganagĩra haha mathabahu-inĩ. Ũgĩũka gwethwo. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ. Na Ngai nawe gũtirĩ ũndũ atangĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ a kũngĩ nĩo makehokerwo magacokagĩrĩria thingo ciaku. Magacokagĩrĩria thingo ciaku. Onao athamaki ao magũtungatagĩre. Athamaki mandĩkage marũa kũrĩ mũthamaki waku. Nĩ tũkwendaga gũthiĩ kuona ndungata ĩyo ya Ngai. Na nĩ tũkwendaga gũgĩkwĩra twĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ndakũhũrire ndĩ mũrakaru, no nĩ ũndũ wa ũrĩa wetĩkĩrire nĩ niĩ rĩ nĩ tha ndekire atĩa? Nĩ tha ndekire atĩa? Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra rũrĩrĩ rwaku tha. Ngai aroiguĩrĩra ciana ciaku tha. Na Ngai angĩkũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ igũrũ rĩtangĩathwo rĩgwĩkĩre. Igũrũ no rĩathwo rĩethe thĩ nayo thĩ ĩgũcarie. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnyite ngoro-inĩ ĩno. Wĩre Ngai, Ngai njiguĩrĩra tha. Na ũnjiguĩrĩre tha hamwe na nyũmba yakwa. Hamwe na ciana ciakwa. Nĩngũtĩithia rĩtwa rĩaku. Nĩngũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩngwambararithia rĩtwa rĩaku. Ũnjiguĩrĩre tha Ngai. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha Ngai. Ndũkarore mawathe makwa. Ndũkarore mawonje makwa. Ngai njiguĩrĩra tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai njiguĩrĩra tha. Tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Wĩra-inĩ wa moko makwa. Ngai njiguĩrĩra tha. Ũtungata-inĩ wakwa. Ngai njiguĩrĩra tha. Tondũ nĩwe ndĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ndĩhokete. Thank you Lord. Thank you Lord. Wega wa Jehova ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũrocangarara nĩ tondũ wa ũtheri wa Ngai. Ũrocangarara nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Riũa rĩa wega rĩrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria. Jehova tũiguĩrĩre tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Twakwĩra tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha. Ũru-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ. Tũiguĩrĩre tha Jehova.
mbara-inĩ iria irĩ kuo. Tũiguĩrĩre tha Jehova, twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai witũ, twakwĩrwo tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ thayũ, ng'aragu-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tũiguĩrĩre tha Ngai waganu-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Tũiguĩrĩre tha Jesu ikuũ-inĩ iria irĩ kuo, mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩ kuo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha, na Ngai ũyũ akũhotanĩre, akũiguĩrĩre tha ikuũ-inĩ iria irĩ kuo, akũhonokie mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ngai ũyũ akũhonokie na agũtoranĩrie. Tumũra kanua gaku na wanĩrĩre wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha mbara-inĩ iria ciothe irĩ kuo. Ngai ũyũ akũrũĩre na akũhotanĩre. Wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha mbara ciothe ibangĩtwo igũrũ rĩaku, ũru wothe werekeirio na kũrĩ we, ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Gĩkuũ kĩerekeirio na kũrĩ we, ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha akũhonokie. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ahonokie ciana ciaku, cianake na cia airĩtu. Wĩre Ngai akũhonokie, ahonokie mũthuri waku na mũtumia waku nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũrĩrĩ nĩ ikũruta ũira na ciuge Ngai waku nĩ Ngai. Ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha igũrũ rĩa mũciĩ waku. Ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha igũrũ rĩa macira marĩa makũrigicĩirie, thitango iria cirĩ magoti-inĩ. Ngai akũiguĩrĩre tha kwehererie macira maya na akũhotanĩre, na atue cira na kĩhoto, na biba ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩaku. Ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha macira-inĩ marĩa wĩ namo. Ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Ĩra Ngai akũririkane na agũtoranĩrie nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Thank you Lord. Niwe ũĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ũrĩ ũrenda kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha ũtungata-inĩ ũyũ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa andũ aku. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mũciĩ wakwa Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ciana ciakwa. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ngĩambĩrĩria rũgendo ndioĩ rwĩna mathĩna ndeĩra gũtũũra na gĩkeno. Ndioĩ rwĩ mĩikũrũko matona mathĩna, ũndeithie kũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania gĩũka akore ndĩarĩirie, nguo ĩtarĩ na maroro. Ndĩrĩria rũgendo ndioĩ nĩ rwa mathĩna gũtũũra na gĩkeno. Ndioĩ rwĩna ikũrũko mĩthema na mĩkuru, ũndeithie kũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania gĩũka akore ndĩarĩirie, akore nguo ĩtarĩ na maroro. Ngai tũteithie kũmenyerera kiugo gĩaku, tũteithie kũmenyerera ũhonokio waku nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi tha, tondũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtariĩ.
tuiguĩrĩre tha Ngai, tũhotanĩre kũrĩ ũru wothe, tũhotanĩre kũrĩ mbara ciothe cia ndamathia, tũhotanĩre nduma-inĩ ĩno, tũhotanĩre ikuũ-inĩ iria irĩ kuo, tũhotanĩre gĩkuũ-inĩ Mwathani, tũhotanĩre mĩrimũ-inĩ mũrĩithi ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you Lord. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũhotanĩre Ngai. Kũrĩ andũ mathagathagĩtwo na makerekerio, makerwo nĩ nginya mangĩkwo operation, nĩ twakanja. Iguĩrĩra mũndũ ũyũ tha, iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha, iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, iguĩrĩra andũ aku tha. Nĩ kũrĩ andũ indo ciao ciohetwo nĩ magoti nĩ tondũ wa macira. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ akũririkana. Ngai witũ nĩ agahotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai iguĩrĩra andũ aya tha, matikae gũtahwo mĩgũnda yao na nyũmba ciao na ngari ciao nĩ tondũ wa mathirĩ. Maiguĩrĩre tha Ngai, maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Hotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũmenye ũrĩa ũkũrĩha mathirĩ macio, ume ũkombo-inĩ wa mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha, Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ kĩohorwo, iheo ciaku iria ciohetwo nĩ ciohorwo, ũtungata waku ũrĩa wohetwo nĩ wohorwo. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ũgũcangarara, Amisiri nĩ mekũmakio nĩ riri wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ ũgũcangarara, Akalidei na Ahumeneo nĩ mekũmakio nĩ riri waku ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩaku. Thengio Ngai tondũ ndũcenjagia. Thank you Lord. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ thayũ, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ riri. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria atĩ nĩ ũgũtũhumba riri mwerũ, nĩ ũgũtũma tware na ta riũa thĩ ĩno yaku. Thamaki nĩ megũtwetha, arĩa marĩ aitũ nĩ megũtwetha, ciana citũ cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ nĩ igũtwetha. Nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ itheru Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũrotũgĩra Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe marĩ online me guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate no mamenyerere. Naguo wega waku reke ũikarage hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ, hũra rũhĩ rwega na uge amen. Na andũ a kĩgoco meharĩrie nĩgetha twagoca nyĩmbo igĩrĩ, twĩte our mom nake tũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Hũrĩrai ndungata ya Ngai rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre ũyũ nĩwe maitũ wa kĩgongona, na Ngai amũrathime na amũtũrie na amũikarie wega
na Ngai amũrũĩrĩre. Ũguo tũheo kĩgoco nĩgetha nake oke ndigakĩarie mũno ndĩmũninĩre maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩamwĩtĩte na nĩamũthurĩte na akamũitĩrĩria maguta, nĩ wega kũhe maguta ma Ngai gĩtĩo. Ingĩmanyarara ona niĩ no manyarare. Mwathani arogocwo. Ndingĩnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte. Karibuni sana. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Atitidharo twena murata utana taliake Yesu nĩrĩa rĩtwa rĩake oya mũndũ geithia mũndũ ũmbĩra nĩmwendete we moko na igũrũ gace Jesũ geithia mũndũ ũmbĩra nĩmwendete we moko na igũrũ gace Jesũ.
wa mataro maku ukimutunya thamaki ukinengera Daudi kimurathimane tondu ni mwega Ndeithagia ngoro yakwa ĩngĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Ndeithagia ngoro yakwa ĩngĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ngai
rĩngĩ. Ndaketerera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Andũ metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka. Ndũgatara Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndaketerera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wapusangwo na vigoro. Hallelujah, hallelujah. Wapusangwo na vigoro. Elimatigire matulika negwa touke. Elimakirigane watetwa nebeu. Eliwa konukirira tuikunuka. Na matire metekia tetwebeu.
mwana ngiri nayo ngiri ikumi.
Semania na hinya wa Ngai na mwaka ugaruruke. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Uguo niguo twahoya hinya waku na ũhoti waku ũcere na ũthamake. Amũkĩra rwĩmbo rũrũ ũgoci twakũgoca Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa gũgũthathaiya, ciugo icio cia gũgũthathaiya. Nĩwe twathathaiya na twerekeria igongona rĩu rĩa ũthathaiyo na kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega waku. Amũkĩra ũgoci nĩ kiugo kĩrĩa warekereria, rwĩmbo rwa ngatho, rwĩmbo rwa gũthathaiya nĩ rwaku, nakĩo kiugo nĩ ithuĩ warekereria. Ũroiga ndũrĩ watũngania nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, na ndũrĩ wamera makũrongoria oro ũguo tũhũ. Ũrogocio nĩ gũtwarĩria ũhoro wa ihinda rĩa gũcangarara na ũhoro wĩgiĩ riri waku. Nĩ twagũthathaiya na twakũgoca kuma rĩrĩa ũtungata ũyũ wambĩrĩirie ndauneana guoko-inĩ gwaku. Arĩa moima kanitha-inĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩa tuma nao thĩinĩ wa Theophilus online members, arĩa moima mwena wa Facebook, YouTube, mwena wa TikTok, akaunti ciothe online ciahũthĩka na njĩra ya gũgũtungata. Arĩa othe tuma nao thĩinĩ wa My Connect Television, igongona rĩrĩ rĩothe twarehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twakwambararia, twagũthathaiya na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Nĩweka magegania, nĩweyonania, twakuona ikĩro-inĩ ciothe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wamũkĩra ũgoci. Haitũ hararĩ o mathaitha na wĩyonanie igongona-inĩ rĩrĩ, na nĩweyonania na njĩra nene nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twakũhe ũgoci, twakwambararia na twagũthathaiya. Ndagũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩa ndungata cia thuri arĩa wathire mĩena ĩna yothe yumaga huho wa matũngania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩna gĩtũmi kĩega na wĩna mũbango mwega. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩa atumia othe arĩa ũrehire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa My Connect Television. Ithenya-inĩ rĩao ndakũhe ũgoci na gĩtĩo nĩ wa ũtũũra wambararĩtio. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa anake na airĩtu, tondũ yagĩire matigari marĩa marakũhoya na mana ũthingu. Anake aitũ na airĩtu aitũ mũtũũra muoyo, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ithenya-inĩ rĩao ndagũcokeria ngatho, iyũkia rwĩmbo rwa ngatho nĩ tondũ wa kũmatũngania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu arĩa ũtũnganĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngamahitha thakame-inĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithenya-inĩ rĩao ngagũcokeria ngatho nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ngenge iria cinda-inĩ cia manyina. Ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona o tondũ tuma nao thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, amũkĩra ũgoci wa ngenge icio. Ithenya-inĩ rĩao ngacokia ngatho na ngakwambararia. Ũrogocio nĩ tondũ wĩ Ngai. Mathaitha na mathaithanĩtwo kuma rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirio. Amũkĩra ũgoci Ngai. Na ngahitha arĩa othe matungatĩte kuma ihinda rĩrĩa kwambĩrĩirio nginya ndagĩka-inĩ ici. Ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Magitĩre, marĩithie no mamenyerere nĩ tondũ waku. Ndagũcokeria ngatho ũndũ-inĩ wothe wĩkĩkĩte ona igongona rĩa maruta rĩrutĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndakarĩambararia na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũronenehio no tũrĩ o tũgĩrĩtio. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia ndungata ciaku, pastors aitũ arĩa othe tuma nao. Ngai witũ matugio marĩithie no mamenyerere. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtugi waku
na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũneana Pastor Francis Maina wa Theophilus kũrĩa Thika. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũneana Pastor Milka wa Ngũi wa kũrĩa Theophilus Thika Tola. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia ona Pastor Carol Jerry wa kũrĩa Theophilus Mtalia. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia Pastor Lucy Njoki wa Theophilus gũkũ Njetha-inĩ Ngomongo. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia Pastor Ruth Mwai wa kũrĩa Theophilus Church na Nyuki. Othe ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia Pastor Daniel Karanja wa kũrĩa Theophilus Church Nakuru County. Othe ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia Pastor David Mwai wa kũrĩa Theophilus Church Njirũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo othe ndĩraria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia Pastor Reverend Joe ona Pastor Gladys na Pastor Joyce a kũrĩa Theophilus Church kũrĩa Ndumberi. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ ũtungata wothe matungatĩte ndaũneana guoko-inĩ gwaku. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrathimithia Pastor Monica Nyambura oro hamwe na Apostle George Kiari a kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Othe ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ngĩaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Matungatĩte na njĩra ya magegania kuma rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie. Ũtungata wao nĩ wonete, kwĩrutĩra kwao nĩ ũkuonete. Ona arĩa maraire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai witũ maraire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha rũcinĩ marahũke maroke gũgũtungatĩra. Ona arĩa mokire na arĩa marĩ online na arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television, othe ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca na ngĩkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtũgĩrio. Ndingĩriganĩrwo kũrathimithia our Archbishop arĩwe founder wa Theophilus Church, Theophilus Television ona My Connect Television. Twaneana our Archbishop John Githire na kũrĩwe tukĩmũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrothiĩ na mbere kũmwĩka wega. Tukamwĩtĩria ũtugi wa Ngai, tukamwĩtĩria tha cia Ngai, tukamwĩtĩria ũũgĩ wa Ngai. Mũrĩithie ũtukũ na mũthenya, mũteithie ndakae kũhĩtithia kamwega tũtũ nĩ tondũ nĩ kwandĩke maandĩko-inĩ. Mũhe ũũgĩ nĩ tondũ wa ita rĩrĩa rĩrĩ thutha wake. Mũhe ũũgĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩigĩrĩire ciande-inĩ ciake. Twamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tukĩmũrathimithia na kũrĩwe no tugi waku na tha ciaku na wega waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũgoca na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndarathimithia arimũ aitũ othe a Sunday School, ndamaneana na kũrĩwe Ngai mũtũũra muoyo. Nginya arĩa makoragwo na teens, nginya arĩa makoragwo marũgamĩrĩire youth, othe mamatron na mapatron othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Othe matungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, ndamaneana guoko-inĩ gwaku ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nginya arĩa matungata mwena-inĩ wa vyombo thĩinĩ wa praise and worship team, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ũtungata wothe wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Ngari ya kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nginya arĩa marũgamĩrĩire ithenya-inĩ rĩa gũkorwo thĩinĩ wa ũgũtigĩrĩra ũtungata ũyũ nĩ wagacĩra. Arĩa maima kamera-inĩ, producers othe, camera operators othe twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Theophilus Television and My Connect Television, othe twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Tũgĩgũtũgĩria, tũgĩkwambararia na gũkũnenehia nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Tũngĩkwĩra atĩ tiga tũgũthathaiye, tũkũgoce na tũkũnenehie. Nĩ twakwĩra nĩ wega. O harĩa hothe ũrĩ, tumũra kanua gaku ũkĩrĩte na magũrũ maku, ũcokerie Ngai ngatho ithenya-inĩ rĩaku. Mwĩre nĩ wega nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ, ũkaigua kiugo kĩa Ngai na ũkamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ wega. Nĩ aingĩ matanahota gũthiĩ na magũrũ mao, nĩ aingĩ magire thayũ, nĩ aingĩ magire wendo, nĩ aingĩ magire gĩkeno, but wewe akakuhurumia tu, akakuleta kwenye madhabahu yake. Fungua mdomo wako tu, linue jina la Mwenyezi Mungu, litukuze jina la Mwenyezi Mungu, mpe sifa, mpe utukufu, ni kwa sababu anastahili. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ niĩ Rachel Wangari. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho,
ngigutia ngikunenehia na ngikwambararia ni kundehe thiini wa monthly prayers utumite njuke kuma Januari nginya muthenya umuthi ari mweri wa kenda ti undu wa kawaida ni tha ciaku no tugi waku na wega waku noguo wanjariria ni ngushangarara na riri wakwa ni ukuhumba Ngai mutura muoyo no kanjira Ngai mutura muoyo ni ukundeithia ni tondu wa hinya waku no hoti waku ndagutia na ndakugosha ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogocwo riambarario na rinenehio ni tondu wi Ngai ni twakuhe ugoci na ni twakwambararia thiini wa ritwa itheru ria mwathani witu Yesu Kristo twahoya na twashokia ngatho turugamite oro uguo no nyende unyoshe mkono wako ukielekeza mikono yako kwa madhabahu turathimithie our archbishop bishop witu nigetha tukurathimithie tumurathimithie muhoere oria Ngai eguguteithia thiini wa ritwa ria mwathani witu Yesu Kristo abararia moko maku na kuria ari kuri our archbishop John Githiri warie kirathimo kia Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru no mukunike na thakame ya Yesu Kristo in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you and I give you the glory, mighty Father. Thank you for each and everything. I commit your servant, O God, our Archbishop John Githiri na kuri we Ngai. May you bless him, O God. Murathime tu, mbariki tu ni kwa sababu munabariki. Ndahera mehia na mawagano make, muhe uge, muhe umenyo, ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru. Ndamukuneka na thakame ya Yesu Kristo na mwaki wa roho mutheru ni tondu wi Ngai. Ihuriria ngoro yake na kiugo giaku kiingihe ma kimuhigie kimutare kimumenyithie kimuhe ogurio guoko gwaku kuroikara iguru riake ni tondu ti gukuhi no kuremwo kuhonokania guoko gwaku kuromuthara ugwati-ini wothe ndahoera our archbishop nigetha unyite maguru make oto niguo roiga na undu wa hinya wa kiugo giaku athamakinya maya make kuria guothe ari thiaga njira ciothe mumenane nawe Ngai oro tuhinga mirango yo yothe makinya make oro matha ni tondu wi mwihokeku moko make oro maruta muriri ungi wa bara ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku Ngai ndahoera kanua ka our archbishop John Githiri ukaihuriririe na ugi na kiugo giaku ni tondu wi Ngai ndukanareke thiini wake kume kiugo gigaconorithia kiugo giaku urotha rurimi rwake no roihuririria kanua gake karagio kiugo giaku na ciugo irio gwetha ni tondu wi Ngai ndagutwea na ndakunenehia ni tondu wi Ngai mwiri uyu wake mutura muoyo urotai muteithia ahothe mwiri uyu uri hekaru theru na undu wa hinya wa kiugo giaku nigetha Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru ugie na giikaro ni tondu wi mutugi na wi mutheru na ni tondu wi mwega Ngai na mahinda-ini maya oguo gutari oria kanitha waku utari na oria kuhana uromuhuthira mahinda-ini maya ma marigiririo nigetha rugame no shamba muhe shamba uromuhe hinya no romuhe ugi ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi ni ndakugosha na ndakwambararia ndukarena reke ikie ngudi ahure ruhuho ni tondu wa wihokeku waku Ngai mutura muoyo uromuriithio utuku na muthenya muriithi mwega niguo rauga we niwe muriithi mwega muriithi utuku na muthenya ni tondu wi Ngai ni ndakugosha na ndakwambararia ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku na ni tondu wi mwega Ngai riri waku rotura iguru riake hinya waku rotura iguru riake thayo waku rotura ithiini wake ni tondu wi Ngai na kiroho waku mutheru arotwaranaga nake na ikare thiini waku wake thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ni ndagutia na ndakugosha ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria mwathani witu Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Kuri mundu wi hau tutanarikiriria na no ende kuhonoka tuikare thi hanini mundu wi hau na no ende kuhonoka mundu wi hau na no ende kuhonoka ni kuri mundu gukite na mwana ekwenda aiyukio ni kuri twana turehirwo muthi twa kuiyukio
Mwathani arogoco. Rũrĩa ũcio ngĩmũrie kana he mũndũ ũrehire mwana wake aiyũkio. Tondũ he mũndũ ũranjĩrĩte nĩ ekũrehe mwana, nĩkĩo gĩgũtũmaga njũrie. Ngai twahitha ciana citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu na ciana citũ cia nyanake na cia airĩtu, kuma tũrĩa tũkoragwo twĩ thukuru tũnini kana tũrĩa twĩ nda-inĩ cia manyina, ona tũrĩa twĩrakũruma na tũrĩa tũrĩ o mĩciĩ, tũrĩa tũrĩ o cukuru thĩinĩ wa playgroup, ona tũrĩa twĩ university, othe twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona primary schools, upper classes, ona colleges na universities, ona secondary schools, twamahitha na thakame ya Jesu Kristo. Twametiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana citũ itigakuire barabara na itikocemania na mĩtino ya barabara. Ciana citũ itikahĩre mathukuru ona itigakue nĩ food poisoning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ itiga sacrifice ci macukuru ona ci barabara-inĩ. Tũtigũtigwo tũtarĩ ciana. Tũregete na thakame ya ciana citũ, ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu, ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu. Ciana citũ itigũkua, itikũrutwo magongona, itikũhothwo nĩ ma devil worship, itikũhothwo nĩ andũ a Illuminati, itikũhothwo nĩ andũ a sorcerers, ona witchcraft mũtikuona ciana citũ. Njĩra ciothe mũngĩgera mũhenererie ciana citũ, nĩ twacihinga na nĩ twaciharagania. Iheo ciothe mũngĩtwarĩra ciana citũ mathukuru kana barabara-inĩ o njĩra-inĩ ya sacrifice, nĩ twacitharũria. Iheo icio cianyu twaciagĩra kĩene. Moko manyu nĩ twamoinanga, magũrũ manyu nĩ twamoha, maitho manyu mũroihũrwo nĩ ũtumumu. Njiarwa citũ nĩ igũthoma na irĩkie nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai, no tũire wĩ Ngai. Ona magĩthiĩ cukuru mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa kuma Monday, twamahitha na thakame ya Jesu Kristo. Marĩtwaragwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, magaikario nĩ rũthingo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na magacokio mĩciĩ-inĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nginya arĩa nĩ ma day scholars na arĩa nĩ ma boarders, othe twamarĩria Zakaria chapter 2 and verses 5. Ngai ũromaikaria no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Kei tũhoere sadaka citũ nĩgetha tũrute sadaka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngeithĩrie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mũnginyĩrie ngeithi ciakwa. Mwĩre nĩ wageithio. Ndũmwĩre nĩ ageithio nĩ wa kabegũ. Ndũmwĩre nĩ ageithio nĩ nyina wa kabegũ. Ndũmũgeithie wega na niĩ ngeithagia mũndũ ndĩmũrorete. Ũmũgeithie wega ũmũrorete. Mwĩre nĩ wageithio nĩ wa kabegũ. Na Ngai amwĩke wega. Nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kũrĩ ageni aitũ karibuni sana thĩinĩ wa our monthly prayers. Ngai witũ aromwĩka wega, aromũrũĩrĩra, aromũhitha na aromwarĩrĩria. Gũkũ gwĩtagwo Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, na nĩyo our mother church. Na haha niho twambĩrĩirie kana haha niho twambire kĩgongona gitũ kuma Ngai atũruta mwena wa Zimmerman, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩyo akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mweri wa ĩtandatũ wakinya tũkaraha Ngai tũkamwĩra nĩ twamenya mwaka nĩ wathira, nĩ tondũ wa hinya wa na niho ciarĩkĩire. Ĩro ciongĩ ciarĩkĩire haha, wonekeire haha. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kĩgongona, koguo tũgatĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩ tondũ we gũkaga, ũgoka ti tũhũ. Ithe tiguo ti tũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Ti tũhũ, ithe tiguo. Maithori mothe tũhoyaga, maithori mothe tũrĩraga, nĩ aiguaga na ageka na akahingia nĩ tondũ wa wega wake. Nginya arĩa maratwĩrĩra thĩinĩ wa online, arĩa maratwĩrĩra thĩinĩ wa
My Connect Television Ngai aromarathima na meke maundu mega merai marathimwo ni Ngai. Ona cio ngi muikaranitie mwiro nawe rathimwo ni Ngai. Ona cio ngi mwe no cio ngi mwire rathimwo ni Ngai. Ona cio wi thutha waku mwire rathimwo ni Ngai. Muinire mwire wewe rutagira muno ye. Wewe rutagira muno. Na wewe rutagira muno ye rathimwo. Wewe rutagira muno. Muorotio mwire ewe ngoro yaku ehana irathimwo. We ngoro yaku ehana arathimwo. Nawe Ngai arogwikaga wega irathimwo. Ndugiukire Ngai arogwikaga wega irathimwo. Nawe ni ndakuoera Ngai irathimwo. Ni ndakuoera Ngai irathimwo. Nawe ni ndakuoera Ngai irathimwo. Ni ndakuoera Ngai irathimwo. Nawe wirutagira muno irathimwo. Aya we wirutagira muno irathimwo. Nawe wirutagira muno irathimwo. We wirutagira muno irathimwo. Nawe wi ngoro ya gutugana irathimwo. Wi ngoro ya gutugana ndomwire wi ngoro ya gutugana irathimwo. Wi ngoro ya gutugana irathimwo. Nawe ni ndakuoera Ngai irathimwo. Ni ndakuoera Ngai irathimwo. Tukirehaga sadaka era Ngai irathimwo. Na ukio kiinaga Ngai irathimwo. Nawe wirutagira muno irathimwo. We wirutagira muno irathimwo. Nawe wi ngoro ya ndoroka athie irathimwo. Aya wi ngoro ya ndoroka athie irathimwo. Nawe wi ngoro ya ndoroka athie irathimwo. Wi ngoro ya ndoroka athie irathimwo. Nawe winagira Ngai irathimwo. We winagira Ngai irathimwo. Nawe wabararagia Ngai irathimwo. We wabararagia Ngai irathimwo. Nawe witikitia Ngai irathimwo. We witikitia Ngai irathimwo. Nawe wendete uthingu irathimwo. We wendete uthingu irathimwo. Nawe ni ndakuoera Ngai irathimwo. Ni ndakuoera Ngai irathimwo. Nawe ni ndakuoera Jesu irathimwo. Ni ndakuoera Jesu irathimwo. Ati we na njiarwa ciaku irathimwo. We na njiarwa ciaku irathimwo. Ati na wira wa moko maku irathimwo. Na wira wa moko maku irathimwo. Nawe na muturire waku irathimwo. Muturire waku irathimwo. Amen. Daria kirathimo tu kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa Ngai na tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na nĩ ũtwĩrĩire kĩrathimo. Nĩ twathĩkire na tuoka. Nĩ twathĩkire arĩa twĩ online na twaigua. Nĩ twathĩkire ona arĩa twĩ thĩinĩ wa My Connect na twaigua. Ngai tũrathime. Kĩrathimo nĩ gitũ. Ũgoci nĩguo waku. Gĩtĩo nĩ gĩaku. Rwĩmbo rwa gũthathaiyo nĩ rwaku. Rwĩmbo rwa kũgocwo nĩ rwaku. Kĩrathimo tu nĩkĩo gitũ. Ndũkareke tume gũkũ tũtarĩ na kĩrathimo. Ngai tũrathime. Jesu tũrathime tu. Awa Mũtheru tũrathime. Rathima wĩra wa moko maitũ. Rathima mĩciĩ itũ. Kĩrathimo gĩaku kĩmwe tu gĩgũkiria mĩrimũ. Kĩhonie andũ aku. Kĩrathimo gĩaku tu
Githĩ tikĩo gĩatũmire mũtumia ũrĩa wakĩte gũtahwo agĩtuĩka mwendia wa maguta. Kĩrathimo gĩaku, kĩrathimo gĩaku gĩatũmire Sara agetwo nyina wa rũrĩrĩ. Kĩrathimo gĩaku tu gĩatũmire Shadrach na Meshach na Abednego na Danieli ũgĩtũma kĩrathimo gĩaku tu kĩmateithie. Twahoya kĩrathimo, tukiumagara tutigathi moko matheri, tutigacokia ũrĩa tũkĩrĩ. Ndagũthaitha tu tũrathime. Warathima moko maya tu, ũndũ wothe tũgwĩka na guoko gwitũ nĩ ũkũgacĩra. Watũrathimĩra bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ, ũrathime arĩ na arĩ ithe witũ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Ngai wauria kĩrathimo tu, warekereria kĩrathimo nĩ kĩiganu. Kĩndũ gĩothe kĩngĩgiria wage kũharũrũkia kĩrathimo ũrokĩeheria. No tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrathimo gĩaku ona rĩtwe mbĩrĩra gĩakinyĩrĩire njiarwa ciake Joseph na Benjamin. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũthomaga ũhoro wa Paulo tũkamenya nĩ rũciaro rũimĩte nda-inĩ ya Rachel. Ngai mũtũra muoyo, kĩrathimo gĩaku tu gĩkinyĩrĩre njiarwa citũ. Twagũthaitha nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga. Githĩ ti warathimire Jabez nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ ti ũndũ arathimire Gideoni ona kwao mohetwo nĩ Ashera na Bari. Githĩ kĩrathimo gĩaku tu gĩatũmire athiĩ mbara-inĩ akĩhotana. Ndagũthaitha tu kĩrathimo gĩaku, andũ aya makĩinũka mainũke na kĩrathimo gĩaku. Andũ aya magĩkinya mĩciĩ makore kĩrathimo gĩaku. Andũ aya magĩthiĩ mawĩra-inĩ macemanie na kĩrathimo gĩaku. O ũndũ ũmwe ndagũthaitha tu kĩrathimo gĩaku gĩcenjagia maũndũ maingĩ. Twaurithia mbura ya kĩrathimo nĩ kũgĩa tũgĩaga na irio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Twagũthaitha kĩrathimo, kĩrathimo gĩaku tu nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ mwega. Ndũkareke tume mũrango-inĩ ũrĩa ũtatũrathimĩte. Ndũkareke tume gĩtĩ-inĩ mũndũ harĩ oima ũtatũrathimĩte. Kĩgongona kĩa matu-inĩ githĩ ndũtwĩrĩire nĩ ũkahingũra mĩrango ya matu kũrĩa ndirica cia matu-inĩ ũtũharũrũkĩrie kĩrathimo. Githĩ tiwe ugĩte na githĩ we ndũroiga atĩ ndwaragia ta wĩ bũrũri-inĩ wa nduma, ũkoiga ndwaragia ta wĩ mũndũ wĩ kĩguoya, wĩ Ngai wĩihũrĩtwo nĩ ũcamba. Na nĩkĩo ndagũthaitha tu Ngai ũtarĩ guoya, ndagũthaitha tũharũrũkĩrie kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrathimo gĩaku gĩgũkiria thũ, kĩrathimo gĩaku gĩgũtumia tũnua twao, kĩrathimo gĩaku gĩgũtũma magegeare, kĩrathimo gĩaku gĩgũtũteithia thĩ. Atha kĩrathimo gĩaku tũkiumagara nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthaitha na nĩ twakũhoya kĩrathimo tu tũharũrũkĩrie. Nĩwe twathĩkagĩra na nĩkĩo tũkagũthoma kiugo gĩaku na tũkaigua uge waku, tũgagũthaitha na maithori, tũgakũhoya twĩnyihĩtie, tũkongana. Tũtihoyaga Ngai tũtoĩ, tũtiĩtaga Ngai tũtoĩ, tũtithaithaga Ngai tũtoĩ, twĩtaga Ngai tũĩ. Ngai ũratwĩra tũtigetigĩre, Ngai ũratwĩra tũtikamakio. Na nĩkĩo twagũthaitha o kĩrathimo tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkumbatũragia guoko gwaku indo ciothe ikahũna. Ũguo nĩguo twahoya moko-inĩ maya maitũ nĩwe twarĩra rũhĩ. Ndũkareke twarĩre andũ rũhĩ, ndũkareke twarĩre ndũrĩrĩ rũhĩ, ndũkareke twarĩre arũme rũhĩ, ndũkareke twarĩre atumia na airĩtu hĩ. Hĩ citũ nĩwe twarĩra. Harũrũkia kĩrathimo, ĩkĩra kĩrathimo. Nĩ ndagũthaitha ndũkareke ciana citũ ithomithio nĩ akaridei,
ndukareke twandikwo ni Akalidai. Ndaguthaitha tu kirathimo giaku gigutuhe mawira, kihingure mawira. Ndaguthaitha tu kirathimo giaku tu gigwika maundu manene, ni tondu wi hinya na ni tondu wi uhoti, ni tonogetio ni kunyarurio ni aria matwandikite na aria turarutira mawira, ni tunogete ni kunyororio ni aria tukomborete nyumba ciao. Makona Ngai witu tataiguaga, makona Ngai witu tatekaga. Kirathimo giaku tu nikio gigutuhe migunda, kirathimo giaku tu nikio gigutuhe maburoti, kirathimo giaku tu nikio gigutwakira nyumba. Twaguthaitha kirathimo giaku uturathime ni tondu wi Ngai. Ndukareke mwako ukomanire, ndukareke mwako ukomanire. Waririe Musa Abrahamu ukimwira mwako ukiuga ukomanire, ukimwira ni ukamurathima na mwana wa kahii. Ni ndagutia watumire Hana akiuma Shilo agikuruka kirima-ini, aikurukia akiruhagia ni tondu wa kirathimo giaku. Kirathimo giaku kiarutira Mordekai thome-ini, gikimuteithia giikaririo mbarathi-ini ya muthamaki. Na ithuĩ twaguthaitha kirathimo tu ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwihokeku. Ni uranyururio muno nenda-ini, ni uranyururio muno thiini wa thi, ni uranyururio muno kira handu marendio-ini ma TV-ini. Andu aku makonekana ta mathinire, andu aku makonekana ta aria thini. Ndaguthaitha warauke, kigongona kia matu-ini arauka, kigongona kia matu-ini. Ndaguthaitha ukumbaturie guoko urathimie andu aku ni tondu watha, ni tondu tu watha ciaku. Wakumbaturie guoko gwaku ukurathima ndungata ciaku, na ikugia na courage ya kurugama kigongona-ini makiuga Jesu ni mwathani, matietigagira, matikugia guoya. Ndaguthaitha ni tondu ni wiguaga na ni tondu ni wonaga. Harorokia kirathimo, utoharorokerie kirathimo giaku ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwihokeku na ni tondu wi mwega. Ni kirathimo giaku giateithirie Musa nginya Misiri agetigirwo. Kirathimo giaku gigutuma ciama ciikike na ciringike ihinda-ini ria Musa, ukimuteithia nginya kuri Isiraeli. Na nikio handu-ini hothe makayaga Musa tondu wamwirire ni ukumutua tari Ngai hari Isiraeli na hari Haroni. Kirathimo giaku tu giatumire Joshua kiringithia ciana cia Isiraeli Jordan, kikimuteithia ni tondu wi Ngai. Ona ithuĩ ndukareke tunwo thimo ringi, ndukareke tuhuthio ringi, ndukareke tunyararwo ringi, ndukareke tumenwo ringi, ndukareke tuthinikanio ringi. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha kigongona kiama. Rathima athuri aya, rathima atumia aya, rathima anake aya, rathima airĩtu aya na kirathimo giaku kiria gitaumagwo thutha ni kiega na maithori. Ni tondu wi mwega, ni ndagutia na ni ndakunenehia. Ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega, na ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega. Uroiganika kuhingurira mirango ya igera, nguikaririe thi metha-ini imwe na thamaki, kigongona kia matu-ini. Riu kanitha utari na hinya,
riu andu aku matare na hinya ndaguthaitha tu mateithie na kirathimo mararorokerie kirathimo thimenya wi Ngai ndorere imenya wi Ngai akonyororia mamenya wi Ngai ni tondu wi Ngai ni njui wi Ngai wi Ngai na ni wika manene ni tondu wa utugi waku na ni tondu wi mutheru na ni tondu wi munene ni tondu wi Ngai ni kwagia na kirindi kinene na andu aingi moimira haha mbere aria matari wira nio mauma aingi gukira aria mena wira ona aingi mauma TV-ini na aingi mauma online andu aya mathimetio mitu mekurutira ciana ciao ku metio house rent mekuruta mbia ku matari mawira na moima kanitha ndaguthaitha ritho riaku ritiri njereri racoria ritho riaku umerekere utume kwao kugia nduhio ndaguthaitha guoko gwaku tigukue ugutamburukie umerekerie kirathimo ndaguthaitha uhingure mirango ya igera umerekerie kirathimo ni tondu wi Ngai ni tondu wi mwega ihoya riakwa no rimwe tu marathime na capital mambie mawira mao ni tondu wi Ngai ni tondu wi mutugi ni tondu wi mutheru we niwe utigarite warahure ngoro ici tu ni kiama giaku gitigarite warahure ngoro ici niwe utigarite ukenia ngoro ici niwe utigarite ukenia ngoro cia andu aku ndaguthaitha ni tondu wi Ngai ni tondu wi Ngai rirokia ciama ciaku mahinda-ini maitu rirokia mawiko maku matuko-ini maya turi rirokia ciama ciaku matuko-ini maya turi kumwe turacinurwo tugakira kumwe turaririo tugakira Ngai tuiguire tha tuiguire tha tuiguire tha tuiguire tha ni tondu wa utugi waku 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 rathima andu aku harurukia kirathimo iguru ria maundu mothe ndaguthaitha o kirathimo tu ukaigana undu wa hinya wa kiugo giaku endu aku maheaga na metoro endu aku marathimaga na metoro ni ndaguthaitha tu ni tondu wi tha na ni tondu wi hinya na ni tondu wi mutheru na ni tondu wi mutugi na ni wetu wagirire kugoca na wagirire gutugirio ni tondu wi Ngai ni tondu wi Ngai niwe twathathaia niwe twanenehia niwe twambararia na niwe twatugiria no tukwambararitie tondu ni twiruturura kiria giothe kiuma thiini witu nawe tuhundurire na kirathimo ibaibia moko maitu na kirathimo ekira muturire witu cama na kirathimo rirokia mawiko maku na kirathimo giaku Ngai ndaguthaitha tu ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi na ni tondu wi munene twakwambarariria moko maitu tugiguthaitha moko mayo marathime tu kiria kiohire moko maitu gitire na hinya gugukira kiria twatunyirwo gitire na hinya gugukira
Undu ucio roiga ni ukahondora twakwarira moko maito riu nirio ihinda riri nirio ihinda Ngai wa ihinda reke hondora kindu na kingi hondora kirathimo hondora mawira maito hondora mbia citu hondora migunda itu ndaguthaitha nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwega Ngai na nĩ wagĩrĩire kũnenehio nĩ wagĩrĩire gũthathaiyo nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kũnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Amwe haha mararemwo gũgũthathaiya ũtukũ matingĩhota gũkĩra kũhoya ũtukũ tondũ wa mikana na mawatho marekĩrwo nĩ malandlady na malandlord makerwo matikanegene buroti-inĩ amwe ona matingĩina. Ngai ndwagĩte mĩgũnda Ngai ndwagĩte maburoti maitũ ndwagĩte nyũmba citũ tũtingĩhota gũkũinĩra twĩ ũkombo-inĩ nĩ tũtingĩhota gũgũthathaiya tũrĩ ũkombo-inĩ turuti ũkombo-inĩ tweri ũkombo-inĩ twarĩ ũkombo-inĩ nĩgetha ũtũrathime ndagũthaitha tu ũtũrathime ndakũhoya tu ũtũrathime. Isiraeli moigire atĩ matingĩhota gũkũinĩra rwĩmbo marĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo matingĩahotire kũina nyĩmbo ciaku marĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo na ithuĩ nĩ twanoga kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twanogio nĩ ũkombori. Tũiguĩre tha rathima andũ aku nĩ tondũ ndũiyagĩire nĩgetha tũinage rwĩmbo rwaku tũrĩ nyũmba-inĩ citũ tũkũgacagĩre tũrĩ nyũmba-inĩ citũ tũkwambararagie tũrĩ nyĩmbo-inĩ citũ nĩ tondũ wĩ mwega Ngai na wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mũtugi Ngai wĩ mũtongu Ngai fedha na dhahabu nĩ ciaku tũharũrũkĩrie rĩu ciĩkĩre moko-inĩ maitũ fedha na dhahabu nĩ ciaku ciĩkĩre moko-inĩ maitũ fedha na dhahabu nĩ ciaku ciĩkĩre moko-inĩ maitũ fedha na dhahabu nĩ ciaku tũgũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai ũroiga nĩ ciaku gacĩrithia wĩra wa moko maitũ teithia wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ wa hinya waku ĩkĩra cama wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai kundĩria mahinda maitũ ma maithori Ngai kundĩria werũ witũ twagũthaitha ũnyihanyihie matukũ ma ruo rwitũ nyihanyihie matukũ ma ruo rwitũ nyihanyihie werũ witũ ndagũthaitha ũnyihanyihie werũ witũ ũkundĩrie werũ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai niwe ndathaitha niwe ndahoya nĩ tondũ wĩ Ngai ũroiga atĩ tũhoe atĩ nginya ihinda rĩaku rĩa gũka rĩkundere rĩnyihanyihe nĩ tondũ wa maũru marĩa me mbere na ithuĩ twagũthaitha nĩ kũrĩ mũigana ũrĩa wĩigĩte mũndũ werũ-inĩ no ndagũthaitha ũnyihanyihie nyihia matukũ ma werũ witũ nyihanyihia matukũ ma werũ witũ Ngai nyihanyihia ruo rwitũ Ngai tũthare tu maruo-inĩ werũ-inĩ ndagũthaitha
nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Wacerire gwa Ibrahimu werũ ũkĩnyihanyiha, ruo rũkĩnyihanyiha, atanathiĩ mbĩrĩra ũkĩarahũra mbeũ thĩinĩ wa nda ya Sara. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, ũgĩtũma mĩaka-inĩ ya ũkũrũ atheke tu, na ithuĩ mĩaka-inĩ itũ arahũra mĩtheko. Twĩ werũ-inĩ ũyũ ũkunderie warahũre mĩtheko, twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩkunderie warahũre mĩtheko. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha, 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 ũigue tha, ũtũiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ibrahimu arũgamire mbere ya mũthamaki akĩarĩria mũthamaki, na ti kawaida mũndũ wa kawaida kwarĩria mũthamaki. No Ibrahimu arũgamire rĩrĩa erirwo rehe atumia akwa, no rehe ciana ciakwa, no indo thiĩ nacio. Aregire indo mbere ya mũthamaki. Aregire nĩkĩ? Tondũ nĩ wamũrathimĩte. Aregire indo cia mũthamaki tondũ nĩ wamũrathimĩte. Akĩgĩa no camba, aririkana nĩkĩ na kĩ wamũhete, na akĩra mũthamaki ndekuoya nakĩ. Mũthamaki ndakanaige nĩwe wateithirie Ibrahimu. Twarega ũteithio wa ndũrĩrĩ, twarega ũteithio wa ndũrĩrĩ, twarega mawĩra ma ndũrĩrĩ, twarega mĩgũnda ya ndũrĩrĩ, twarega mĩgũnda ya hoi shaitani. Twagũthaitha ũtũrathime, ũtũrathime tu, ũtũrathime tu, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Kĩrathimo tu, kĩrathimo tu, nĩkĩo twahoya. Tũtigathiĩ tũtarĩ arathime, tũtikaũndũke gwitũ mĩciĩ tũtarĩ na kĩrathimo, tũtigakinye gwitũ mĩciĩ Ngai witũ tũtarĩ na kĩrathimo. Twagũthaitha, twakũhoya kĩrathimo tu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũtugi, na nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Wetirie Ibrahimu, wetire Ibrahimu tu, ũkĩmwĩra kũrũmĩrĩre, na ithuĩ nĩwe tũrũmagĩrĩra, nĩwe tũbuataga, nĩwe twĩtĩkĩtie. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ, tũtirĩ baba ũngĩ, tũtirĩ ithi ũngĩ, tũtirĩ mũthamaki ũngĩ tiga o wetu. We nĩwe Ngai witũ, nĩwe Ngai witũ. Tũrathime, tũrathime, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. O mũndũ ambararie moko make na igũrũ. Moko maya twahoya kĩrathimo, twahoya kĩrathimo, twahoya kĩrathimo, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtikũina rwĩmbo rĩngĩ hatirĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthenya ũmwe tu maitho-inĩ maku, ti mũnene, ti mũnene na ti mũnini, nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ũroiga na ũndũ wa hinya waku, ũtukũ tu na kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra, rũcinĩ gũkaroka kũthererũka na gĩkeno, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũikarĩte nduma-inĩ, tũgĩikara kĩrĩro-inĩ,
maithori-inĩ tũkarĩra ũtukũ na mũthenya. Mũthenya no ũtukũ ũkoretwo wĩ kĩndũ kĩmwe, kũrĩra na kũgirĩka. Arahũra mĩtheko thĩinĩ witũ, arahũra gĩkeno thĩinĩ witũ. Kĩithia mũthenya witũ, kĩithia rũcinĩ rwitũ, arahũra rũcinĩ rwitũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, arahũra rũcinĩ rwitũ, arahũra rũcinĩ rwitũ. Kĩithia rũcinĩ rwitũ, ũtũme kũgĩa mĩtheko, umbũrithia nduma ya kũgirĩka, umbũrithia nduma ya maithori, umbũrithia nduma ya gĩkuũ, ũtwarahũrĩre gĩkeno. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rathima moko maya, harũrũkia kĩrathimo gĩaku moko-inĩ maya, harũrũkia kĩrathimo gĩaku moko-inĩ maya. Nĩ tondũ wĩ Ngai, ndũgatũikarĩrie kĩrathimo gitũ. Hingũra ndirica cia matu-inĩ, no moko maku mangĩhota kũhingũra. Ũharũrũkia kĩrathimo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ no tũgoka haha na magongona ma ngatho, maithori ma ngatho, rwĩmbo rwa ngatho, tũgũtũgĩria tu, tũkũnenehia tu, tũkwambararia tu, tũgũtũgĩria tu. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaya na twakũnenehia. Tũrũgamĩte tu na igũrũ, nĩwe twarekereria maũndũ mothe. Nĩ tondũ wĩ Ngai, na twĩtĩkania wĩ Ngai, na tuoiga wĩ Ngai, na nĩ ũgwĩka. Na nĩkĩo tũrakwĩra ciugo ici, nĩ njũĩ atĩ we wĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguo yohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehera ũtheri. Cokera rĩngĩ ũmwĩre, nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguo yohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehera ũtheri. Nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguo yohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehera ũtheri. Thank you, Lord. Ambararia moko maku na igũrũ, wanĩrĩre na mũgambo mũnene, uge ciugo ici. Ĩ Ngai, honokia na rĩtwa rĩaku. Ĩ Ngai, honokia na rĩtwa rĩaku. Tondũ wa ũguo wĩna ũhoti-rĩ, nduĩra ũhoro wakwa. Ĩ Ngai, honokia nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Ndũĩrĩra nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Honia nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku.
ndathima nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, ngitĩra nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ĩ Ngai, nĩ ngũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ĩ Ngai, igua ihoya rĩakwa, ciugo ici cia kanua gakwa citegere matũ we Ngai, citegere matũ we Ngai. Nĩ thiũrũrũkĩirio nĩ thũ, nĩ njũkĩrĩirwo nĩ thũ, nĩ njũkĩrĩirwo nĩ ageni. Muoyo wakwa nĩ ũracario nĩ andũ arĩa marĩ itua nda, nĩ andũ arĩa mamakanagia, nĩ andũ arĩa metuaga. Ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, Ngai ndũĩrĩra kũrĩ andũ aya, Ngai ndũĩrĩra kũrĩ andũ arĩa me itua nda, Ngai ndũĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano, na ũndũĩrĩre kũrĩ arĩa maroiga gũtirĩ Ngai. Niĩ ndoiga wĩ kuo Ngai, ndoiga nĩ ũhotanaga Ngai, na wĩ muoyo Ngai. Nĩ umĩte gĩkuũ-inĩ, wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mũrĩithi mũnene, wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh. We nĩwe Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga we nĩwe Ngai, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ndoiga gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Ngai, tega matũ maku ũigue ihoya rĩakwa, ndũkae kwĩhitha ngĩgũthaithaga Ngai, ndũkae kwĩhitha ngĩgũthaithaga Ngai. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndũkae kwĩhitha ngĩtamũkaga ciugo ici, ndũkae kwĩhitha ngĩkwĩraga we nĩwe Ngai. Matũ maku nĩ njũĩ matirĩ njika, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Kũgerera ũru ũrĩa ũrĩ thĩ, we nĩwe Ngai. Ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo ya kiugo gĩaku, we nĩwe Ngai. Ndume ĩrĩa ĩrĩ kuo mũhuro wa riũa, we nĩwe Ngai. Ndambararia moko makwa merĩ na igũrũ, ndagũthaitha Jehova, thikĩrĩria ũhoro wakwa na ũnjokerie, thikĩrĩria ihoya rĩakwa na ũnjokerie, thikĩrĩria gũthaithana gwakwa na ũnjokerie, thikĩrĩria gũkaya gwakwa na ũnjokerie. Ndikũrũra hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ngũkindĩria harĩ we Ngai, nĩ ngwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa na ũnjokerie. Indo ciakwa iria inyitĩtwo mĩgwate, thikĩrĩria gũkaya gwakwa na ũnjokerie. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtũũraga wakanĩte, ũtũũraga na ruo. Ndagũthaitha igua ihoya rĩakwa na ũnjokerie. Ũtherie mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tũhũmĩte na tũkanoga, nĩ tondũ ũrĩa maica mathiĩte igũrũ. No ndakũhoya igua ihoya rĩakwa na ũnjokerie.
we warahũraga mahuru makarora ndungata ciaku, makarora ndungata ciaku, magacihe mũgate na iria na maĩ mahehu. Ndakũhoya igwe ihoya rĩakwa na ũnjokerie. Humba riri waku Ngai, humba ũtorania waku Ngai, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye nĩ ũcokagia mahoya, nĩgetha ndũrĩrĩ imenye nĩ ũcokagia mahoya, Akalidai mamenye nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya. Nĩkĩo twakwambararia mũno, twakiria mĩgambo yothe ya thũ, twakiria tũnua tuothe twa thũ iria ciarahũkaga nenda-inĩ, nĩgetha ithũkie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Twakiria rĩera rĩrĩ, twakiria rĩera rĩrĩ rĩtigũtwarĩrĩra ithuĩ. Tũrarĩrĩria mũthamaki wa thamaki, Ngai wĩyũragĩria, Ngai wĩrũagĩrĩra, Ngai ũhotanaga ita-inĩ. Nĩ twakwambararia Ngai witũ, nĩ twakwambararia Ngai witũ. Kĩrathimo kĩrĩa gĩothe tũrathimĩtwo nakĩo, ti therũ na magongona tũrutĩte, amũkĩra wĩra ũyũ Ngai na ũigue mathaithana maitũ. Arĩa matũthugundagĩra ũru mũthenya na ũtukũ, arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, magĩcaria mĩoyo itũ mamĩtambure, igwe ihoya ritũ Jehova. Rekereria hinya wa ũgitĩri, rekereria hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mũthenya wa ũmũthĩ, uma wa mahanda, ciugo cia tũnua twitũ, mathaithana maitũ na indo citũ, tũhe gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩ Ngai, na ũigue ihoya ritũ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acio maikaraga manjoheirie, nĩwe ũrĩmaguthũkĩra nĩ ũndũ wa ũru wao. Acio maikaraga mang'etheire, makĩũragia kaitangĩgwathire, nĩwe ũkũmaguthũkĩra na guoko gwaku, na nĩwe ũgũkiria tũnua twao, nĩwe ũgũkiria nĩmĩ ciao. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Acio maikaraga manjoheirie, na acio manjiragĩra ũru mũthenya na ũtukũ, ũroiga nĩwe ũkũmaguthũkĩra na guoko gwaku, nĩwe ũkũmaguthũkĩra na guoko gwaku, nĩwe ũkũmaguthũkĩra na guoko gwaku, no koiga matiĩtiria guoko gwaku. Goliathũ ndetiririe guoko gwaku, kũrĩa gwatambũrũkire nĩ tondũ wa Daudi. Ũkĩrũĩrĩra maguta maku, ũtoranio ũkĩoneka. Isiraeli rĩothe rĩkĩmenya guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya wa gũtũũria muoyo, na nĩ kũrĩ hinya wa kũũraga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Nĩ twagũthathaia mũno we mũrĩithi mwega, nĩ twagũthathaia mũno we mwene ũhoti, nĩ twagũtũgĩria mũno we mwene thayũ. We ũheanaga mahinda ma imera, we ũheanaga mahinda ma mahanda, tũhe ũtaũku wa gũkũũrana mahinda na mathaa. Rĩrĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Ngai witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia,
wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. He andũ aya hinya, he andũ aya ũũgĩ, he andũ aya ũmenyo. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Rachel moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ ũtugi ũrĩa wamũhũthĩra gũtũtuga naguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima, arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku, tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Guoko gwaku gũtambũrũkaga gũgĩka wega na gũgĩka ũũru. Jesu wĩ mũthamaki wa thamaki. Rwĩga rũrĩa tũrahĩra tũrĩ ciana ciake, arĩ we mami witũ wa kĩgongona, nĩ twamũkĩra Mwathani, nĩ twamũkĩra Ngai wa igũrũ. Twahitha ũtungata ũcio wake na ũyũ wake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa maragariũrana nake, rũa na arĩa mangĩrũa nake, arĩa mamũnyararaga na arĩa mamũnyararithagia, ona arĩa mamũiraga ũromaira, arĩa mamũnyararaga ũromanyarara, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtĩĩte maguta make na tũgatĩĩa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, arĩa mahũthagia wĩra wake ũrohũthia ũtũũro wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhitha na ndamũneana harĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa mohaga cioneki ciake citingĩoheka. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Joshua akĩenda gũcambithio nĩ ndamathia, akĩenda gũcambithio nĩ Saitani, ũgĩtũma araika kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkiuga ũrwo narua gakuo karĩa ke magigi, ũgĩtĩithio thĩnjĩri. Tĩithio thĩnjĩri wa maitũ wa kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manaikara thĩ makamuorota, makamwarĩrĩra, makamũcuka, gariũrana na tũnua twao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manamũhũthia Ngai, arĩa manamuorota, arĩa manaorota kĩgongona gĩkĩ, nĩo maneyorota mathire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndarũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa ũtungata wake. Muongerere hinya, no mũhe thayũ, ũmũhe gĩkeno, no mũhe ũhoti, no mũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ nĩwe ũmũĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Atungatĩri othe nĩ moke marũgame haha mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atungatĩri othe arĩa tũrĩ nao acio angĩ nĩ tũikare thĩ, ũkai mũrũgame haha mbere, mũrorete na kĩgongona, mwambararie moko manyu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu atungatĩri, muge ciugo ici. Ngai wakwa, ndũngia wega waku, ndũngia ũtugi waku. Ngai wakwa, ndũngia kĩrathimo gĩaku, ndũngia wega waku, ndũngia ũtungata waku. Na arĩa mandũngagia njono-rĩ, ndũkamaconore, ndũkae kũnina wĩra waku, nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru. Ngai wakwa, kũũraga ndũkamorage. Andũ akwa matikae gũkanariganĩrwo. Nĩ ndĩharĩirie gũgũtungata na gũkua wĩhia wa tũnua twa andũ aku. Tondũ wa wĩhia wa tũnua twao, ciugo cia mĩromo yao-rĩ, nĩ ndahoya mũhera Ngai. Na kũrĩa ndanekora itindo-inĩ cia mĩeri ĩtarakũgocithia, cia kwarĩrĩra wĩra waku, cia kwarĩrĩra ciana ciaku, Ngai theria rũrĩmĩ rwakwa. Ĩkĩra ciugo nyingĩ thĩinĩ wa kanua gakwa, hotage kũrĩithia andũ arĩa ũnete.
reke kumenyeke wi Ngai uria wathaga Jakubu, uria wathaga ituri ciothe cia thĩ, na uhe kuhota kumenyithania uguo, tondu nĩ wĩra waku uhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ciugo ici thutha wakwa. We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo, ũrĩa njonoretwo na ũrĩa nyararĩkĩte. Arĩa othe me muku naniĩ makĩrĩ o mbere yaku. We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo na ũrĩa njonoretwo na ũrĩa nyararĩkĩte. Arĩa othe me muku naniĩ makĩrĩ o mbere yaku. Jehova Ngai ndeithia, nyamũkĩria na ũtugi waku, ũnjige handũ hatũgĩru mũno, thĩ ĩno ĩmenye nĩ maguta kuma guoko-inĩ gwa Samueli maitĩkire mũthenya barigici, nĩgetha thengerere harĩ ngoro cia amuku akwa, tondũ thũ ciakwa-rĩ nĩ ciĩharĩirie kũnjonorithia. No igua ihoya rĩakwa Ngai, igua ihoya rĩakwa Jehova, igua ihoya rĩakwa Ngai, hote gũgũtungatĩra na ngũtĩithie na ngũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nduma-inĩ ĩrĩa ĩkuo ndikũingĩria arĩa ũnengerete ndungate, ndikũingĩria kĩgongona gĩaku Ngai, ndikũnyararithia ũthamaki ũrĩa ũhete. Aba na Hamathu nĩwe ũmoĩ makĩria, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩao, na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩao, na nĩwe ũmoĩ mũno. Samaria na matũũra marĩa mangĩ managwĩtigĩra nĩ tondũ wa mawĩko maku, managwĩtigĩra nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Suleimani. Ũtungata ũyũ ũhete Ngai ndeithia ngũtungate. Jeremia aconorithirie Babuloni tondũ itũũra nĩ rĩanyitĩtwo mĩgwate. Athamaki na athĩnjĩri Ngai makĩnyarara ũtungata wa Jeremia, nake agĩconorithia Babuloni tondũ wa maguta maku Ngai. Maguta maya ũnjitĩrĩirie, reke njonorithie ndũrĩrĩ, reke njonorithie Ndamathia, reke njonorithie Kalidei na Humenayo, nĩgetha wĩra waku ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia Ngai wĩ hamwe nawe naniĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ameni. Ngĩrĩkia kiugo kĩa mũthia uga ũguo. Mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ, nĩ agakuma thimo ĩno, oige o ta ũrĩa mwana atariĩ, no taguo ithe atariĩ, o ta ũrĩa ithe atariĩ, no taguo mũriũ atariĩ, o ta ũrĩa mwana wa mũirĩtu atariĩ, no taguo nyina atariĩ. No niĩ hakwa-rĩ, ndirikanĩra ũrĩithi wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
mutikirugame kanitha, mutikiambararirie kanitha wa Ngai moko mumere ni twamurathima thiini wa ritwa ria Jesu na ni tumwendete. Na inyu mutikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Matikinengerwo maikrofoni megwete na arua. O mundu ritwa riake na kuria tungataga, na tutikoragwo tuhingiriirie atungatĩri makanitha mangi, ni tukoragwo tumamũkĩrĩte muno. Kiria gitumaga twage atungatĩri andu aingi ni tondu wa tumaundu tutiganite. Aya ni a Ngai na ni atheru. Praise God. Praise God again. Amaitwa jitagwo Apostle George Kiari, ni honokete na gathirini thakame ya Jesu Kristo miaraho ya muthenya wa umuthi. Ndugataga kigongona-ini gia Theophilus, no Theophilus ciothe no kwa ihinda riri kigongona gia Theophilus 44. Ni ngoragwo ni tukoragwo na service ya kiroko o rucini kuma thaa 11 muthenya wa Sunday thiini wa My Connect Television na Theophilus TV. Bwana asifiwe. Niki mutaraiga amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ni jitagwo Facia wa Thika, Francis Maina wa Mungai. Kanitha witu wi haria Kaso Estate. Naigua Kaso Estate umite na tauni ya Thika, ukuingirira haria Gatitu hendagio mburi, wikire na njira ya Maram, na ungithiuriririe kanitha wa Theophilus ni ukwirirwo haria uri, na wakitwo na mabati ma blue miena na ni matune iguru, na ni mwandike na ndi mwanene Theophilus Church. We karibu sana. Ibada itu yambagiriria thaa 3. We karibu sana. Nitukoragwo na ibada ya youth na nitukoragwo na main service, na Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Amen. Amen. Ikarwa hiyo hau mutikabe guikara thi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nitagwo Pastor David Mwai na hujagia kanitha witu wa Theophilus Jiro. Wakinya Jiro ungiuria Makama Handwear, yo niyo yoikaine muno. We are just next to Makama Handwear. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Jitagwo Pastor Carol Jerry, ndungataga itura ria Mtaria. Ungienda guka Mtaria umite mwena wa tauni, ukunyita Kangundo Road na ushikire haria hetagwo Automat. Ni hari Automat supermarket hau umite mwena wa Tala, Kantafu, Mala mieneo uko ushikire hau Automat. Hau Automat hena farafara igirite, neo noyo kuigira nayo mwena wa motho, kana we ushukite mwena wa rio kunyitwo mwena wa motho, na ni ugutukora hau twina kanitha wa Theophilus Church wina rangi wa light blue, na kuni kuo tugocaga Ngai. Kogo karibu sana muke tugoshe hamwe. Nitukoragwo na morning devotion rucini, tugakorwo na first service, tugakorwo na second service, na Ngai amurathime muno. Amen. Amen. Tuhiuha hiuhie. Mwathani agocwo kanitha. Ngai anenehe. Njitagwo Pastor Ruth Mwai, ni honokete Jesu ni mwathani kuma na nyuki itura ria Rikie. Kamucokeria ngatho ni undu uria wamwokire mukinyitana hamwe na ithue ni undu wa ordination iria twiriga tariki 10 mweri wa kanana. Ngai wa moyo ndakimurathime muno. Ni twacokirie ngatho na wega wa Ngai urokorwo iguru rianyu. Bwana asifiwe. Kanitha witu wa Nanyukirikie we mwena wona waumana na mwena wa Naguku Nairobi, tando njira no ino na kana ya Meru. Wona waumana na mwena wa Nairobi ugukinya stage ya Nanyuki. Wakinya stage ya Nanyuki no woye boda boda umire igutware
thiini wa kanitha wa Theophilus Rikie ukugerera kana ungienda guthie maguru ti handu haraihu no ugerere njira yo ya rami urorete torathi borithi ya Nanyuki wakinya borithi-ini on your left hand uingire na njira rathie igoti-ini ria Nanyuki gutiri igoti ringi ungiugothie igoti-ini ria Nanyuki ukugerera njira yo ndukuingira igoti-ini ukuingira na njira ya kuingira gicagi kia Rikie waingira na njira ya kuingira gicagi kia Rikie on your right hand ukuhetuka tucira twiri tuingirite gacira ka mbere na ga keri ga gatatu uingire nako waingire nako gegugukinya Theophilus Church itura ria Rikie mwathani arogocwo on Sunday twanjaragia service itu thaa 2 ni tukoragwo na ihoya ria mathaithana kuma thaa 2 nginya thaa 4 tugakorwo na kiugo kia kiroko kana Bible study kuma thaa 4 nginya thaa 5 tugakorwo na main service kuma thaa 5 nginya thaa 7 kogo mwe karibu sana thiini wa services citu na gatagati ka wiki ni tukoragwo na fellowship ikoragwo on Thursday tukoragwo kanitha-ini tucemanagia thaa 10 kogo ungiuka itura-ini riu ria Rikie kana Nanyuki we karibu sana thiini wa fellowship on Thursday kuma thaa 10 nginya 6 tukoragwo na fellowship na tukoragwo tuhingurite kanitha hindi yo yothe ikoragwo ya mahoya kuma kiroko koguo ungikorwo wi kou no wi karibu sana na Saturday no tucemanagia tugakorwo na ihinda ria kuhoya kuma thaa 4 nginya thaa 12 mwe karibu na Ngai amurathime muno. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kuhonoka na ngenda Ngai ni tondu wa kunyenda muno makiria. Na nie hamaritwa makwa njitagwo Pastor Milka. Ndungataga na kanitha wa Theophilus kuria Thika handu hetagwo Tora. Tora ikoragwo iri thiini ikoragwo imwena waku wa umotho umite na Nairobi ukumira Jomoko handu hetagwo Jomoko guoko gwaku kwa umotho uingire nakuo hau ni hari tukutuku cikaraga hau kana nduthi no woe nduthi kana tukutuku umere urenda guthie Tora kanitha-ini wa Theophilus ni megukurehe nginya hau uri o handu njira-ini na ni wikaine angikorwo wina ngari uroka na ngari yaku ukuingirira oro hau uthie nginya handu ugukora gate yandikitwo Gathima uingirire hau o hau gate-ini ni hari bara hau uthie nayo na ndukae kuingira handu mwena kana mwena igukurehe nginya oro hau kanitha-ini wa Theophilus Tora umite na Murang'a mwena wa Murang'a naguo ugukoro uguo umire Jomoko ukuingirira oro hau mwena waku wa umotho koguo ugukoro uguo naguo uyo nduthi na ni gukurehe Ngai wa moya murathime tutungataga twendete Ngai na ni twendete ageni mwe karibu sana thiini wa utungata wa muthenya wa Sunday tutungataga twambagia utungata wa mathaithana kuma thaa 1 tugatwara nginya thaa 4 tugakorwo na Bible study kuma hau tugakorwo riu na tukaingira thiini wa main service Ngai wa moya murathime mugiuka naguo horo muthenya wa Wednesday ni tukoragwo na fellowship ni twendete ageni na fellowship itu ikoragwo twambagia kuma thaa 8 Ngai wa moya murathime na mwike wega mugitucerera. Amen, amen. Hura iruhiro wega. Mwathani agocwo ringi njitagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbugua kuma kuria Blessed Bread Chapel Dubeli ndi muhonoku Jesu ni mwathani ndugamagirira Sunday school kuria Dubeli na ngarugamirira home sales rungu rwa Pastor Gladys na our Reverend Joe. Ngai wa muoyo murathime, Ngai wa muoyo amwende. Amen, amen. Hura iruhiro wega. Mwathani agocwo ringi hamaritwa makwa ni Pastor Gladys Blessed na ndi muhonoku Ngai wa mwamwike wega. Amen, amen. Amen. Mwathani arogocwo
Tagwo Reverend Joe Blessed tuhunjagia itura ria Ndumberi na tunyihite muno ni twitikirekete tugakorwo twi rungu rwa maguta maya ma Ngai thiini wa itura ria Ndumberi. Ndumberi twi handu hetagwo Ogigwo Hafetinary, yo ni wikaine uikurukaga tu kahoro uguo githiomaga nginya haria urikora kanitha. No Ngai ni aratuiguiriire tha, riu ndurithiaga muno kiria gituma hathio moto ni haraya. Ngai ni aratuiguiriire tha. Ndaheire Archbishop na mama ngimahe ifata uria twari nario tukihoya tugitikia Ngai na Ngai ni aratuheire mugunda hau Ndumberi Center kiama kiringiku. Amen. Kiama kiringiku na turacokia ngatho ni undu uria Ngai ekite na ni turaka Jesu amurathime. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo. Ithiria mundu ucio muriganite. Mwira no agithio ni mundu wa Waithera. Iyo nakie maundu. Wabuyeku. Waithera no oraria riu. Thank you. Jitagwo Pastor Dan wa Theophilus Church Nakuru. Ndatia Ngai na ngambararia Ngai ni tondu wa kuhonokia na kumenyerera. Theophilus Church Nakuru twi rungu rwa my Archbishop John Githire na wa mam Bishop RK na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio na tugakiambararia Ngai. Theophilus Church Nakuru iha andu hetagwo Nakuru Blanket right opposite. Washuka tu Nakuru Blanket umite ithana town kana umite na Nairobi ugwire uro Nakuru Blanket hario kuigirwo ukora mweri uria reriere ukirereri wigire mwena uria ungi ni ukuona kanitha wi hau and you are so much welcome na Ngai wa mwene akumurathima. Thank you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngetwo mutungatiri Lucy Njoki ngenda Ngai ni kunjiguira tha ngakena ngikwira wiigue mucokerie ngatho ni tondu wa guka thiini wa kigongona kia Ngai na wiigue uria warathimwo ni mami witu na baba witu wi murathimiku. Ngai amurathime makiria ma muno. Ndingiriganirwo ni kumuririkania hindi wengi ni mweri 4 mweri wa 10 mugoka mutikanarege guka ni mwanyitwo ugeni umuthi na thiko icio ingi mugukorwo munyititwo ugeni na munyite andu angi ugeni tuke twirire rwiga rwa baba thiini wa nyumba ya Ngai. Kanitha wa Ngai uhinguragwo o muthenya ungienda guka guthaitha Ngai waku na kumucokeria ngatho we karibu sana. Nitukoragwo na service ya Sunday kumia twambagia mahoya ma rucini na Archbishop John Githire thaa 11 nginya thaa 1 na ithuĩ tukoerera kuma thaa 1 nginya haria Ngai ari tuhotithia na nitukoragwo na kigoco Sunday ya gatatu. Karibuni sana muigue mwi haria hagiriire Ngai amurathime. Amen. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Amen. Ngitumwo ni kawakuria na ngahonoka na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ndungataga kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44. Githurai 44 iyo haha umite na haha njatha-ini haha turi ukuya tuktuk ukuigwo hau ha tuktuk kana thiini wa Rista supermarket na wi thiini wa Rista kana sokoni ni ukuona kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 na ndungataga ndi thiini wa maguta tirungu thiini wa maguta ma Archbishop John Githire na Bishop Rachel Owangari. Bwana atukuzwe. Nitukoragwo na utungata every Sunday kwa thaa 11 na Apostle George Kiarie na gikundi giake yakinya thaa 1 tukaingira na Apostle Ruben Kuria na gikundi giake guthathaia tugacoka tukaingira thiini wa Bible study au tugacoka tukaingira main service. Either tucererwo ni Archbishop ni akoragwo nayo, tucererwo ni Bishop Rachel ni akoragwo na main service na magiaga tucerera ni ngaruga maithenya-ini. Bwana atukuzwe na ngamacokeria ngatho muno aciari akwa tondu muthenya wa ira ni ndira graduate-ire
thĩinĩ wa university ya Moving Altar University nĩguo ndĩramĩandĩkire ira ũtukũ ndĩranyitire certificate ĩyo ndĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ mwaka ũyũ ndinauma ũtheri he kĩndũ ndagaĩirwo nĩ Theophilus koguo nĩ ndĩra graduate ira 44 pastor wanyu nĩ kĩ Thank you. rĩu niĩ ngacokia ngatho Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. tũragraduatire ithuothe nĩ kũriganĩrwo twariganĩrwo tũrarĩ na graduation ira Bwana asifiwe sana. na ndĩ anene Ngai amũrathime. Amen. Amen. Ngai amũrathime inyuothe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Atungatĩri acio githĩ ti athaka? Mũtikiuge nĩ ega. Na Ngai amatũrie. Mũtikĩrũgame ndĩmwĩre ũguo ũngĩ. Tagaithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five. Ũmwĩre mweri 14 wa December nĩ ndagwĩtĩra kĩamũro kĩa Pastor David Mwai. Bwana asifiwe sana. Ndagĩtangatha officially George Mwathani arogocwo laini to iragĩka ũrĩa. Laini no irathonga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Pastor Mwai aretwo pastor elect wa Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Njirũ. Atungatĩri mũtikĩmwĩre karibu sana pastor elect. Na nĩ aiguaga gĩthũngũ. Elect nĩ kuga pastor wetere no nĩ mũhĩtũkie na nĩ ahĩtũkĩte kĩgeranio ũguo nĩ tũkũmwamũkĩra mũno. Bwana asifiwe sana na tukamũitĩrĩria maguta gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mũtikiuge amen nene. Amen. Na ndingĩtĩkĩra George akuhakuhĩrĩrie raini thutha wa Mwai tũrũthĩrĩrie irũngũ na maitho merĩ. Kana tiguo? Tũrũthĩrĩrie pastor irũngũ na maitho ona oke kana age gũka no tũramuo mwĩkĩrĩre ika emoji. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia Ngai. Ũguo nĩ tũtangathĩte kĩamũro na matingĩagweta itagwetete tondũ niĩ no ndĩrie ingĩigua nĩ warũga mbere ya ndara na to mũtinarũga Ngai amũrathime. Nguga Pastor Mwai nĩ egwĩtanĩra anjĩrĩre rĩtwo nũ no rĩu ona aruta maratathi ona arute kandi njĩra cia gwĩtanĩra nĩ nyingĩ. Ũrenda kuga atĩa? Okay. Bwana asifiwe sana. Mam heno ndũrenda gũtũririkania na no egũtũririkania ndagĩka-inĩ ĩno. Pastor Maina gweta ũguo ũrenda kũgweta ndagĩka nyinyi nĩgetha nake our mam oke atwĩre ũguo arenda gũtũririkania. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ndariganĩrwo mweri-inĩ wa July nĩ twagĩire na kanitha witũ wa mbere Theophilus kaunti-inĩ ya Murang'a handũ hegwĩtwo Kagũndũ-inĩ. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega. Na rĩu Kagũndũ-inĩ mweri ũyũ wa September twĩna crusade ĩkambĩrĩria mweri 25, 26, 27, 28 tũrĩkie 29 kũrĩ Sunday. Koguo wakorwo nĩ ũgoka wĩ mission na ũke wĩharĩirie. Nĩ tũkũrĩkia kũharĩrĩria wega na mũrĩ anyiti ũgeni tuhunjie injiri. Amen. Amen. Pastor Maina Ngai akũrathime na akũrathimĩre thikũ icio na Ngai akuonekanĩre. Na Murang'a County nĩ tũgũcenjia slogan yaku atĩ no wĩra tu tuge no kũhunjia tu. Ahunjia mena hinya no kũhunjia kĩ? No kũhunjia tu. Mwathani arogocwo. Na arĩa maimĩte na gacirogan kau Ngai arokĩmaririkana tondũ nĩ tũgũgaikarĩra nĩ mwatuonirie njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ aigana manyitwa mbaru kĩamũro kĩa Pastor Mwai na gĩgakorwo kũ? Gĩgakorwo kũ? Gĩgakorwo kũ?
Theophilus na nĩ mũthenya wa Saturday nĩguo Pastor Mwai gwakorwo arĩ mũthenya wa Saturday nĩguo tũgaitĩrĩria David Mwai maguta na gĩqualify wega kũhota gũtungata itũra rĩa Njirũ. Nake our mom hena ũndũ aratwĩtĩra na wĩ karibu sana nĩgetha ũtwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Pastor Milka mutigithongathoge na Pastor Ruth na nĩ mũrathiĩka. Nĩ gũthiĩka mũrathiĩka mbere. Nĩ mũrĩ atungu mũno. Mwathani arogocwo. Ngeithĩrie ũcio ũngĩ mwĩre Ngai akũrathime. Bishop na Ngai agwĩke wega. Amen. Kĩrĩa nĩ tũrakoragwo kũrĩa Theophilus 44 na kĩndũ gĩtagwo worship experience na tukakorwo na kĩgoco. Rĩu twauma monthly prayers tũraikaraga Sunday ya kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa worship experience. Gĩtũmi kĩa twambĩrĩrie worship experience yarĩ ya kũnyita team ya praise and worship guoko na kũmahe kanya ihinda rĩao rĩa gũthathayaga. Twĩthagathagĩre ciana citũ o ta ũrĩa maandĩko maraiga nĩ kũnuna twanunĩte ita rĩa kana tũgĩciria tũnune ita twĩna bishop ritũ rĩa gũthathaiya. Rĩu tũkĩmahe Sunday ya kerĩ after monthly prayers tiga Sunday ya rũciũ Sunday rĩu ĩno ĩngĩ tũngĩkagĩa na worship experience. Tukiona rĩmwe tũrarĩkia service thaa kenda tukiona matiragĩa ihinda rĩega tukĩrana haha tũgĩikara thĩ na our archbishop tukiuga tũmahe kesha. Koguo na tũkĩnyita ũgeni ũhoro ũcio wa kesha. Koguo nĩ twĩkoragwo na kesha tũreheria worship experience on Sundays afternoon tũramĩikia ũtukũ. Koguo tũrĩkoragwo na kesha ya worship experience tũramĩta ũtukũ wa gũthathaiya kana ũtukũ wa ũthathayo gũthathaiya Ngai. Tukagĩa na ihinda rĩu rĩa gũthathaiya Ngai na kũhoya. Koguo nĩ twagwĩta muthenya mweri ũcio 27 nĩ anyitana na Pastor Francis Maina no gwa Pastor Francis Maina gakorwo mweri 27 muthenya nĩno ĩgakorwo kesha Friday mweri 27 ũtukũ. Koguo nĩ ũgoka ihinda rĩu tũnyitĩrĩre ciana citũ ici cirathathaiya na ona to ciana citũ onawe ningĩ nĩ igua nĩ ndĩabatara kanya kau ga gũthathaiya. Iyo niyo timu icio cierĩ na gĩtũmi ona twambĩrĩrie kĩgoco kĩarĩ gĩa kũũmĩrĩria ciana citũ. Nĩ ngenaga ũrĩa Paul kana ndĩmwĩtaga Irongo Junior na Pastor Irongo nĩ ngenaga ũrĩa magocaga na Wacirũ witũ harĩa. Koguo tũkĩambĩrĩria kĩgoco nakĩo kĩarĩ gĩa gwĩkĩra team tũmĩtaga team Irongo hinya nĩgetha magoce Ngai na mambararie Ngai na manenehie rĩtwa rĩa Ngai. Na ndona Wanjikũ na nĩ ndakena nĩ Monica ndakena nĩ ũrĩte mũno ũkwenda iboko no ndakena nĩ gwĩkuona. Iarĩ gĩtũmi gĩa kũnyita ciana icio nĩgetha magathaka kĩrĩa vyombo tukũ mũthenya. Koguo kĩgoco tũgagĩtiga o Sunday ya gatatũ ya o mweri. Ĩrĩkorwo Sunday ya gatatũ tũgacemanagia gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ kwambia thaa kenda tukagĩa ihinda rĩu rĩa kũgoca. Na nĩkĩonaga nĩo tũmaheaga kanya kau magoce na no megũthiĩ handũ no marĩhunjagia ithuĩ tũgaikara tũkamerorera tondũ nĩ ihinda rĩa tũthagathage kana tũrere njiarwa citũ. Tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgabatara Bishop Gĩthiri ũngĩ, tũgabatara Recho ũngĩ, nĩ tũgabatara Lucy ũngĩ, tũgabatara Maina Karo. Rĩu no nginya tũmathagathage. Koguo mweri 27 Friday ĩyo tũgakorwo na kesha kũrĩa Theophilus Church 44. Ũgoka na nĩ wĩtongoragio nĩ Apostle Ruben, nĩ magakorwo hamwe na Apostle George Kiarie na timu ĩno yothe. Ũgoka tũthathaiye Ngai no ho tũmĩrĩrie ciana citũ na ũgoko nawe nĩgetha tũgĩe na kanya ga gũthathaiya Ngai. Mwĩra ũcio ũngĩ njĩtĩra ũcio ũngĩ mwĩre mũgeithie mwĩre nĩ ndagwĩtĩra kesha yo ũtukũ wa ũthathaiyo mweri 20 mweri ũrĩkũ ũyũ tũrĩ wa kenda. Koguo Ngai amũrathime. Rũgama-inĩ igũrũ tuge
na ndakena ni Pastor David Mwai, Ngai akurathime na gwike wega. You know I love you, ni ngwendete na wendo wa Mwathani, na Regina ndanoke kwenda iboko ni agokahira ngigatire ngi ni iboko. Koguo mwirai erai David Mwai rathimo ni Ngai. Mwite thaa ici ni muretikire mwira David Mwai rathimo ni Ngai. Mwina Regina wa Mwai na Theophilus Njiro na tugakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Na mweri 14 December ni tugoka gwikira wira tukaina ruriku ni ndekira wira gitererio maguta. Amen. Bwana asifiwe sana. Maundu ni maingihire. Uguo niguo tukoiga. Hallelujah. Ngai amurathime. Kiria tureka turageria kubanga program iria ciekuo. Na turona ni tukoragwo na ihenya muno ni undu wa kigoco na worship experience. Na ringi Pastor Monica no araihie kanitha. Andu a worship mecirie ni kuraga aroraga worship. Kana tiguo. Na tondu mathaa ni ma Ngai tukiona tweheranirie. Na nini ndarutire watho ucio maundu meheranirio. Nigetha ukorwo ni team ya worship ikagia na time enough. Na ikagia na mahinda mega ma kugoca Ngai. Ndukae gukua mundu ungi uruta ari gukunuha arakunuha na ti gukunu. To ringi service ni thiaga igakira. Tau tureranite na mutumia wakwa twirute kurikagia thaa 7:30. Riu ni thaa cigana? Riu ni thaa cigana? Thirona ni thaa 8. Alafu muri ahutu. Alafu kwina heho. Thirona undu ucio ni kwenda kurorwo wega. Hindi yo twerwo ni Pastor Lucy uhoro wa mweri nya mweri wa 10. Mweri wa 10 ukoragwo ari mweri wa magetha thiini wa kigongona-ini giki. Ni wega korwo service itu ya anointing service. No tutikuga uria gakorwo ehana kana uria gakorwo etarie iguru ni rikwaria. No ni muthenya witu uria ugakorwo wi anointing. We wa anointing. Uguo monthly prayer wengine yake. Anointing. Bwana asifiwe sana. Tukinyie ha. Kukunge tutigire mwene hinya na mwene uhoti. Ngai ni egututeithia. Uguo nikio turageria kurora kuria andu mategucukumana, kuria andu mateguikania na tukoima na programu njega. Undu ucio ngi andu a Githurai 44 na njatha-ini tondu nyuĩ mwĩ hakuhi na arimu a Sunday school a Githurai 44 na njatha-ini ni ngwenda tukagia na mucemanio na inyuĩ rucio after service. Na arimu aria angi mangihota gutumwo rucio ni ri umuthe ti Sunday kanjikirire nguo ya kanitha Mwathani ndeciria. Tugatungana Sunday after service na arimu a Sunday school nigetha tumakinyukithie ikinya riria turenda kumakinyukithia na tumonie undu uria turenda wa gwaka anake aitu, airitu aitu, twana twitu twa tuhina twa tuiritu na ni megukorwo magithomithio maundu maria meho. Uguo Sunday mwarikia service arimu aguku na arimu a 44 na aria angi magatumwo ni pastors aria twinao tukagia na mucemanio kuma thaa 8 guthie na mbere tondu ni hindi wira urambiriria na no nginya tukibanga tubangire ciana citu handu. Ni kuri na arimu meguka ageni na tondu muonaga ageni mukararako matinoka kumubuta wira moka kumwikira ki moka kumwikira ki ti wira woka kubu kimenyi muno ngagituraga mwambe muone mwambe muigue mwambe muthome nigetha tucoke tuthie na mbere na undu ucio ungi. Uguo ciana arimu a Sunday school makarekererio tene makanitha-ini nigetha moke tubangire ciana citu uria Ngai atuteithĩtie. Program iyo ti niĩ ndĩ nayo. Ni wĩra wakwa njĩragwo rehe. Ĩna nyina wacia. Nyina wa ciana nĩ thengio nĩ gwĩciria ciana citu cia Sunday school. Na harĩ na timu ĩrĩa nyitanĩte nayo na ndĩ thĩinĩ wayo. Na nigetha twĩtĩkĩre ũndũ ũcio
nĩ tondũ nĩ tuonete ciana nĩ irabatara ũrutani. Ndamwĩrire nĩ tũkũgĩa na culture itũ ya Theophilus. Ta rĩu kũngĩinwo rwĩmbo tua matathi ũrore igũrũ na ũrore Ngai, nĩ ũkũmenya nĩ rwaku. Nĩ ma kana tima? Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, nĩ ũkũmenya nĩ rwaku. Ciana eri cidanya, nĩ ũkũmenya nĩ rwa. Ona rwitũ rũrĩinagwo rũkamenyeka acio ũcio nĩ Mũtheophilus. Na Mũtheophilus arahandwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Andũ aya tũtikũmaiga mũno. Ngwendaga gũkĩomere marathimwo na ndari 6. Niĩ nĩ ngũrĩkĩtie wĩra. Na nĩ wega ona kĩgoco no tũgũikarĩra thĩ, no gĩkwamba gũikarĩra oro hau kĩrĩ, twambe tuone ũtukũ ũrĩa gũgũthiĩ. Amen. Ndari 6 tha mũrata hau. Ndari 6 mũhari wa 24, 25 na 26. Ndũkĩgeithie mũndũ. Geithio cenjia mũrata. Ruth mũtingĩtinda hau na Shiro coke. Etha mũrata ũngĩ. Etha mũrata inyuĩ atungatĩri mũtingĩgeithania rĩu nĩkĩ mũreka? Mũtithimweithia Shirika. Pastor Lucy mũreka te hau na Pastor Dan. Arĩa me thutha moke mbere nĩ ihinda rĩa kũrathimana. Tafuta rafiki. Ruth Kimani mũtingĩgeithania mũrĩa 44. Eherera Apostle George. Ũthi wethe mũrata ũngĩ. Na inyuĩ Paul na Njatha mũrĩa Njatha-inĩ mũtingĩgeithania. Ndũthiĩ ũkĩũragia mũndũ rĩtwa rĩake. Mũria rĩtwa rĩake. Nĩ njũĩ rĩtwa rĩaku. Mwĩre Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme. Haũndũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre, geithio ũcio ũngĩ mwĩre, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na. Geithio ũcio ũngĩ thutha ũmwĩre, mũrata wakwa, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime kanitha witũ wa online tũmere, mabararĩria imoko tũmere, Theophilus online members, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Tũmarathime rĩa kerĩ tũmere, Theophilus online members, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Tũmarathime rĩa gatatũ na ngoro theru tũmere, Theophilus online members, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ta hũndũkai na kũu thutha tũrathime arĩa me hema-inĩ ona okorwo tũtinatwarĩrwo kamera kuo hau Ibra nĩ ũkwenda ũrore. Tũmere tu arata itu arĩa me harĩa hema-inĩ, mũtimere ũguo? Arata itu arĩa marĩ harĩa hema-inĩ a Theophilus Church, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrarore kamera-inĩ nĩgetha twamarathima o rĩmwe, kei tũmarathime rĩa kerĩ matigecokie. Tũmete arata itu a Theophilus Church harĩa hema-inĩ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũmarathime rĩa gatatũ tũmere,
arata itu aharia Theophilus hema-inĩ, Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrore rĩu TV nĩgetha tũrathime My Connect Television, tũmere My Connect Television members, Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũmarathime rĩa kerĩ, My Connect Television members, Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũmarathime rĩa gatatũ na hinya, My Connect Television members, Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime mathabahu tũmere Theophilus Church Njatha-inĩ, our mother church, Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime our Archbishop tũmwĩre, our Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, our Bishop Lecho Wangarĩ, Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũhoera cai. Rũgama we wathikũ. Niĩ nĩ niĩ mũthuri mwene mũciĩ nĩ niĩ hoyagĩra cai. Gũkũ ndũhoyagĩrwo nĩ arĩa mekũrugĩte. Tondũ nĩtũgarũraga. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo, ona igũrũ rĩa mũgate ũrĩa ũkũrĩo. Ndaũtua mwĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ũteithie mĩĩrĩ ĩno na wĩkĩre hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. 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 Na hĩndĩ ĩyo mũthenya wa mweri 4, atungatĩri mũtikanatige acirika anyu. Bwana asifiwe sana. Mũgoka nao, tigai kũmera gũthũkĩte mũno gũtirĩ tigiti. Nĩ makerĩhĩra. Ũguo ũka make sure nĩ woka na acirika aku, tondũ ĩgakorwo ĩrĩ anointing. Ĩgakorwo ĩrĩ anointing. Nĩ igana maririkanaga ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na o mwaka nĩ tũkoragwo na igongona rĩrĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa ruo. Tiga gũtiga ciana ciaku cia kĩroho na thutha. Rĩu ũka nao. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na mwaikaranga rĩngĩ mũtoimĩte kũnyua cai, ngwĩtia sadaka rĩa gatatũ. Na mũtigathi mũtanyuĩte cai. Ĩ kweli, Ngai akũrathime. Andũ a Ngai, Ngai akũrathime Reverend Joe. O rĩngĩ nĩndoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau niĩ nginyĩte Ebeneza. Baba, o rĩngĩ nĩndoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani,
ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ũnjĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba nĩ ũndũ wake. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba nĩ ũndũ wake. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ũnjĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ũnjĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba orenge ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ
nikinyete weyapendeza ona rĩrĩa ndĩtoro ngateka mambo tuko wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa au nikinyete weyapendeza. Wewe ambao unahitaji kuhudhuria utaipata hapo. Muone Pastor Monica hapo atakuelekeza.